nyumba ya njukiri riu njuki yakora ihuguri thiini ri igekira kindu gigwitwo magua thiini wa mo ri gugakigia mana namo mana ri utimo twana twa njuki ni mutwana twa njuki onehu riu ri munyamu ni mwatu kibege riu ucio ri riu ni ihugu kibege ararume matiendaga ihugu kibege rwimbo ruru rwina story nyingi muno waigua mundu wina ndutu akuinira ku mundu akuinira ihugo ihugo ni winiku ni higirire-ini ona ti higirire-ini ti thutha wa mundu na ti mbere wa mundu nona haha oguo ndorete mwena-ini kurora over your shoulder hau ni ihugo riu we ugutuikaranitie nawe tu ihugo one riu ndirakuona ihugo ndakurora oguo andu maikarite uguo kanitha-ini ri muhario uguo andu ni ihugo mangirora na ri wamurorera ihugo yes riu urainira ihugo niki tondu ungeina na muhiki muinire haha mbere riu uria wagirire andathe no circumstances ri ena ndutu ni ukuranga ni ukumukinya ndutu mukiina oguo na ni agukinywo ni ayangi ndutu riu inyu mukiinira oguo ri nake uri na ndutu ainagira ku ainagira haha ihugo rwimbo ruru rugacoka rukerwo ni rwaki ni rwa makinya we wona wainia kiugua karanga thara uga ndukainie ri ni weitanira na tukiina ri mwanake tiga kuina ororete thi tiga kuinama rora muhiki waku maitho mundu ni ombagirwo mukanaki ni kumbirwo mukana maitho ni atia atari ahingirwo ritho ni kanda iranyua we na gakombe haha na hena boys na muzinga o hau oro hau na nicigireire cabi igiri hau kana boy imwe we wina gakombe kanini na ho boy ingi iyo hau na gacagi na nigireire gacabi ka nduthi hau na helmet ukumbirwo na maitho kwanja kungiambia kuhana gucaceka ta gukura wona mani hari undu cihingura kaburi ukona nduthi ya thakaro riu mwatu kibege urainirwo ri ni mwatu utari muhinge ni mwatu ceng'u ni ceng'u arume matiendete ki mwatu kibege mugi akiri mihere ohoro nekwaga arumeri mathiaga na andu mena tukuo tung'wi ikombe-ini no mahikagia kurino mena kuira hutia thi ona watu akuinukia ri watu akuinukia ri uri inukio ngue kirite maru onehu yoko inia ri kwanja ngikora mundu wi sawa mundu wi hotete ni mundu utarakugia ati njikia kindu au ni muguthie muine onehu ucoke ukimutigia oku otherwise gutikire na uru ukiri oku baya no amuki rwimbo ru kungihoteka ri no urutue rwimbo rwa kiumia giki ruru rwa iguru ruru twambe tuigua ngihoro wa mwatu kibege atiriri wagweta oguo na ni uriko-ini wa ngoro yakwa ri ndauga atiriri rwimbo rwa kiumia giki tugicua ucio ni mwatu kibege handu hariku uri kwanyu andu ni ahoro witu andu ni ahoro ndoko gumuthi na ikuruka handu hanene muno maguru to ni gwitigagira guka na nduthi nundu wa mada na ni mathata gutimoima na inyuo aria muretia maandamano mwitie maandamano manene ka mutigane namo either muitishe maandamano twende tuandamane vizuri tupigwe tia gas history ishe handu hamwitie maandamano mara backfire na atiriri riu andu maga kuhingura mawira uguo mana no menye atiriri maandamano ri haya political parties unfortunately kaundu kau ndira ukwira ri ni very unpopular but it just happens to be the truth and if it is the truth bring it on irrespective of its popularity atiriri political parties ni ciagirwo cikorwo ci very careful especially iria citarathana ndagika ino nona uda tani iki uria wothe erika to ni werathana iyo ri probably ni habite ku convince andu at a particular time negitikio ni a majority ya raia bururi uyu na tiraia othe raia aria maikirie kura ne tondu tutiu aria mataikirie kana ne make mi supportaga anyway but harira maikirie kura ri majority ni metikirie kiama kia UDA
these parties, Jubilee Party 2022 2017 ni hoketwo ni ya convince a majority ya a Kenya. Now we have new parties. Takiria makira kia mundu gwitwo Marira wa Ngare wa Karua na kia makira kia muthuri wa weta Rigathi wa Gachagua. Those two parties they must not make a mistake ya gutwika atiriri ushawishi wacio ni watwika in doubt, especially ohoro-ini wigie nominations. Anyita nomination ne guonaga ugithie farafara cia DCP ndio gutara ndiragutara nduga kora kidaro kingumaga muthuri ndonjaririe kahora ne gukwira muthuri ndikihinga nda tawe. Those political parties must not make a mistake ya kwikira a Kenya into some doubts ciĩgiĩ ũhoti wa ciama irĩkũ, ciama icio, especially ũhoro wĩgiĩ one nominations, two mass action. Wanyita what has kept ODM among several other things mass action niguo wanyita ODM mauga we are very ready for Tuesday, we are very ready for Tuesday, wanyita then they showed up in their numbers. Na they did not require any transport ya gamarihirwa gani munene wake amakana. Absolutely not. Wajamanagia nao Mario methi ginya baba maumaga ogo ni kivira jireno yo ukamenya kuma na maandamano guku guothe guku iri ici cia prestige na guku guothe ri ukahana ni kwambite gutithia guko guo tondu andu acio moimite na ha moimite ngurumo yo ari angiri makoima na ha Mathare kuma hari area ya All Sops ri guturumo gweria njira itawa Utaringi Utaringi eno gia Mathare ha KCA ha KCA university ine hau gwe area cia Savere guko gukinya haka muthaiga ri bandera ru hau uguo ri ni waiguaga togo akabahagatithia na riri nari angi mambataga kuma kivira makabatire eno ya Ngong Road magoka makaumira prestige ni area icio hau agiri ndiwe mauma makaumira Kangemi ai maikara au Kangemi gitengerani ona gitaracaini nona gitaracaini gia Kangemi urio no muthori majority andu acio masapotaga ODM makaumira makoimira aya gitengerani na ndiwe maumaga ku magoka magacomoka niwe Nairobi ni ahingo ore ari angiri no to lock you out completely ari angiri makaumira njira ria kuma na handu hegwitwo etagwo atia na haha namba 135 ariko haha 135 ino gwitagwo iriko 135 kuwa 135 ndiwe ikuaga ku karitwa gwitagwo na haha na haha thutha nona tathi nginya prestige onyitaga baraka gwa ikurukite ogwo ikuruke na konginya na kou gwe tauni na hau Kawangware Kawangware nibe ororota kuria gutari kuo ati na haha Kawangware wona wambato uri wage gucoka wa iakire indu gugicoka o Kawangware ing'ethanire na Kangemi wega ari angiri makaumira iyo ya Kawangware magoka magaturumira na guku thutha mokari abotige business iyo ni Nairobi tukabata Githumo Kisumu dala Kodere tukabata Kakamega gutirahutika githikire haha gutirahutika. Don't even talk about Migori, that's another story. Na Homa Bay ya naku we are not talking about it. Atiriri political parties that are yet to prove themselves that are yet to prove themselves through an election, through convincing the people. That is another thing altogether. Kiama kiria gitari kia hota gwe prove thini wa githurano. They need to be very careful horo wigi mass action. No horo wigi nominations. Either because they shouldn't call for any mass action. They should not. Mama kirere meyumirie no utigitwika ati Nairobi ngima na kuma maandamano andu matina hingura na no tumundu tutatu twanyitwo maandamano macio matina thie wega ni makulala. It is either they should call off gutigirirwo gutire mundu rari oro wa maandamano kana gukona maandamano successful na ba guthukia indo na mau mothe mage mareke atiriri
maandamano maria mekugea ri me iruge mumene matari na no tongoretie kuma koneri iruge me maika ta majenzi me yumirie but the moment mwa sound ta murenda gwitia maandamano macoke mabiru nemo kuigwika ta mukahotwo karau ni ko the new stage ira tukaigiria gitama na karau rire atiriri ta keituone na karau ndiuria ndwene gwicho kou umenye ngori kai karau that is a place I know karau mwena omwe wa karau ri umenye ni yarumire kibibiri mwena omwe mwena omwe ni yarumire karau ni yarumire kibibiri gicokeria mwena ongiri ugicoka na kura kipipiri it will be a battlefield ni kuona no keto heyo muthenya ni IBC uigwe na umenye atiriri kuma haguthie na mbere rindi mundu uria witagwo Dr. Peter Mbae wakiama kia DCP ri wathubukia wathubukia yanjiraga atiriri anga nä iyo twaragia nake akinjira atiriri githurano gia karau maundu maria mangi mothe no mathie na mbere o tiga kuiywo kura anyita kuu no ireme o tiga gwikwa atia o tiga kuiywo kura angiacua andu uguo ri macoke mahotwo ri maitike kuga ni kwairwo kura anga ni gwekirwo atia ri we are setting a very bad precedence. Niĩ nĩ wona andũ meyumĩria nĩ ngakwĩra ka opposition nĩ kahotana. I will definitely tell you. Arĩa makĩenda gũthurwo. Yes. Ahũranĩri. Eno ngi. Jubilee ya field candidate. Jubilee ya field candidate. DCP field candidate. Na kĩama kĩngĩ kĩmwe kĩ field candidate. UDA thĩinĩ. UDA. Yes. Atiriri. If I was advising these parties, they thought, of course, I can support every other party, but not to UDA. It has caused so much harm. Kule muige. Niyo na makagona nini? Niye makaga nini? Mushara gwakira andu njuguna. Tiga kumakamuno. Mushara wakwa makeji. Ndukwenda andu makiro makeji. Andu na mena michie yao yothe. Makeji re. Nani hana kwao? I would support any other party, but not UDA. To say the least. No atiriri. Koroni ni dira advice cia maicio igire. Ingimera atiriri kiama gitege kiri. Kirari kia Jubilee Party. Nagwa? Kiama gitege kirari kia Jubilee Party. Allow Jubilee Party to field the candidate in the spirit of oneness, of oneness, united opposition. What are you united for if you are even competing in the same place? Especially then by election. You see, general election you can, you of course can. No kugena muhuraniri wa gite wa kiama kia Jubilee na wa kiama kia DCP then wa sub county mwe in a general election. But in a by election there has to be a way ya kuga atiriri kiama kina toni kyo kirari na gite gikiri. Can we just allow them in the spirit of our unitedness? You see now the problem ya now ciama ici ngeitari na mundu ri now makwagio atiriri ithuĩ tũrĩ erũ etiguo kũngĩgĩtuĩka gwa kuo God forbid kũngĩgĩtuĩka gwa kuo tũgacokerio ũrĩa ũrarĩ na gĩtĩ ri kanona mũndũ akĩgũrũke kanona kũgũrũka ndio kũgũrũka ti kũruta gũkua omubunge o senator aguruka tugacokerio ũrĩa ũrarĩ na kĩo ri tũgũtũra mũno tũtaitwagia but all in all some conversation, let them agree. They should agree. They should nigetha for the sake of united opposition makorwo na mũndũ ũmwe tu, otherwise nĩ magathambio ongoroti ũguo ri Mwosho ni mgapi? Wataoshwa na mwosho ni mjama. Na makirore gutikagie na project kundu kou. This is Africa and Africa is our business wari ndinyo wakiuga. Africa. No matumirwo ka project yau. Wega. Rũcinĩ rwa tene. Rũcinĩ rwa tene. Na rĩrĩ. Na rĩ mũndũ Paulo Waiganjo. Botike. Yararirie. You make plans like tomorrow is guaranteed. Like the sun will always rise for us again. But if tomorrow comes and I'm not there, I hope you remember the love we shared.
If tomorrow comes without me, and the morning feels the same, if the birds still sing their melodies, but no one calls my name, I hope the wind will carry all the words I meant to say, that loving you was worth every single yesterday. I've walked through storms and shadows on this long and winding road. Sometimes faith felt fragile underneath the heavy load, but every night I whispered prayers beneath the open sky, trusting God was writing hope across my life. If tomorrow comes without me, don't you let your heart despair. Every prayer I ever prayed is still surrounding you somewhere. And if heaven calls me early before another dawn is new, just remember every blessing in my life was loving you. If tomorrow comes without me, don't let the tears remain, because the love we shared on earth will never fade away. There were days I lost my courage, nights I almost lost my way, but mercy found me waiting where my broken dreams would lay. And grace came like the sunrise, breaking through the darkest sky, reminding me that hope will never truly die. So if my road is shorter than the plans I tried to make, and if the Lord decides tonight my soul you gently take, don't remember all the times that I stumbled in the rain. Just remember love was stronger than the pain. If tomorrow comes without me, don't you let your heart despair. Every prayer I ever prayed is still surrounding you somewhere. And if heaven calls me early before another dawn is new, just remember every blessing in my life was loving you. If tomorrow comes without me, don't let the tears remain, because the love we shared on earth will never fade away. Time is like a river flowing faster every day. Moments turn to memories we never get to replay. So hold the ones you cherish, say the words before it's late. Love is the only thing we take beyond the gate. If tomorrow comes without me, and the stars still light the sky, know I'll be watching over you from somewhere up on high. And when the quiet moments bring my memory into view, just remember heaven holds the other half of you. Oh, come on. Goodness me. Nikawendo. Etwa Alan Jackson, yes. This is a love song. Akinyira riri. Kadiga dedicate muhiki umwe. Etagwa Jackie Muhambo.
Okay. Uria waga kuvia ka material ya giti. She's such a beauty. Oh my God. She's very beautiful. She is indeed. If tomorrow comes without me. Oh, yes. If tomorrow comes without me. My favorite. Hari rubongo kitagishiragia. Ani gugita ni tokolo thaka. Rwetagwo one more day. One more day with you. Nero todo. Cia one more day nake. Oleciria ndio cia one more day. Rwimbo ni nero dirikanagia wanake wakwa. That one. Oh my goodness. That's our Diamond Trio. Goodbye Migori Teachers College. Umenye ukina country no heka undu mugambo waku utangiko witena kana ukorwo wi soprano when you gainire country tiga utetwire mundu. You see, you only became lazy ukiaguthoma lyrics, otherwise you have the voice for the no ucindi andu aingi muno kuina country toni uri mugambo na ni mu deep no riu ri you don't want to learn tageria kuina rwimbo rumwe oyi rwa country ta ruru tareke tuinithanie na ru kigakinye chorus tuwe chorus alafu ururumerie one ora mani mirembo ekuingira inbox yaku meni au one more day ndugikire kira kibesi acha one more time will be kira kibesi do one more day with you. One more day. Tekira rumwe rwe tirwega rwariri rwa gwikira ogwo nyimbo iria ungikira uri cia mundu ta Alan Jackson tekira to ne arurumagiria hari one taro uri igua egota gwikira ruru eni ru ndirakeina na ru tekira haria na lyrics ni undu wa githungu no when Bosho gani acha ndamenya hero ngigwikirira ithari ringi ru ni ndiramenya ni ukuhota kururumiria wega undu rukuingirana nawe unjikire ru backup ya that is fine wikire kiki akuna shida ni kwikira bani ugainire ri mbere no ri wakabira mau mothe magithiete na mbere ri ire wegega ti kuigua matemo twabe tuigue matemo ona mathira tucokererie tuthie na mbere na gucwa oh yes ukuri ceceni hakuhi nawe one more day one more time matemo twabe tuigue matemo jitagwo Njuguna wa Wairimu njitoka rwimbo mukurino good evening Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa ni mathaa mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa 11 guthuka gwa barabara ya kuma Marigi guthie Kanda Komu guku ni gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo guthiete na mbere na kwagithia thayo ahuthiri ayo na ikari mwena uyu maugite makoretwo no ritu kumiria magetha mao ma cai nduma na mananathi maria marimagwo na njira nene mwena ucio na kurumirira thina ucio aikari acio marenda thirikari ya county iri ngwataniro na thirikari nene kumathondekera barabara iyo niguo kuhuthia mithiire mwandiki witu Wero wa Mwangi nora hinya ici thaiti Kanda Komu Gatundu ya Rugongo mathiite na mbere na gukaya
Aikari matura ma Marigi, Gathaiti, Kadakomo Gatundu ya Rugongo mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa bara gũthũka makĩria rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura, ũndũ ũrĩa maugĩte ũhingĩte mĩhang'o ya ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩu na njĩra nene. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Wanjirũ wa Bitagacanja na ndĩ mũtumia wa ndigwa, rĩu niĩ ndihotaga gũthiĩ Kamwangi okĩona akorwo nĩ tũmahiga tũitĩre kabarabara gaka tondũ ona nduthi igeraga haha ikoimĩrĩra hakwa nja, niĩ ndikomaga nĩ macireci ma nduthi. Barabara ĩno itũ ya Gatei nĩ barabara ĩtũgiĩte mahinda maingĩ mũno na manene, na ndikĩũĩ kana nĩ mũrogi wa kĩgerire itũũra rĩrĩ gwĩtuĩka ithuĩ tũtigagĩthondekerwo barabara. Matarĩria atĩ makoretwo na mahinda maritũ kumĩria magetha mao ma macani, makandamia, mananathi na ndũma gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ marĩa marĩmagwo na njĩra nene matũũra-inĩ macio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wanjirũ kuma Mĩiri. Twĩna kĩeha nĩ kũrora Mĩiri kwĩna product nyingĩ no nĩ iremaga kumĩra nĩ ũndũ wa bara. Ũke itũũra rĩrĩ wone mathĩna marĩa tũragerera tũkiumĩria indo citũ mwena wa Kamwangi, indo ta ndũma. Ningĩ ona ciana citũ igĩthiĩ macukuru tarĩa mathiaga haha Joyland, ngari ĩyo ĩrathiĩ gĩkwamaga barabara. Na rĩrĩ waki wa bara ya kuma gwa Kahata gũthiĩ itinga-inĩ rĩa Gacege gũthiĩ nginyagia kĩbaũ-inĩ wambĩkĩtwo, marehoya maitĩrwo ona arĩ Maramu nĩguo mahote gũkinyanĩria mĩhang'o yao hatarĩ na mĩhĩnga. Tũtirahota gũthiĩ Ndũnyũ ya Kamwangi nĩ ũrĩa barabara itũ ya Gatei ĩthũkĩte, na nĩ ndĩraigua atĩ matinga me Gacege, na mĩaka ĩrĩa yothe tũikarĩte gũkũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ arĩmi a kahũa, a mĩkorobia na ngandania, no tũtirahota kumĩria nĩ ũrĩa mbura ĩtũgiĩte na barabara ĩno. Maugĩte kuma hĩndĩ ya wĩyathi bara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene na waki wayo ũngĩkinyanĩra no ĩcenjie ũthiũ wa itũũra rĩrĩ na njĩra nene. Nĩ tũrahoya na gĩtĩo kĩnene mũno mheshimiwa witũ wa Nakũrũria, tondũ nĩwe ũgĩkĩrĩ mũnene witũ kwa ihinda rĩrĩ, tũkĩmũria barabara ĩno korwo no tũthondekerwo ona okorwo tũtigũitĩrwo Maramu gwa kahinda gaka etĩkĩre tu, okorwo tũtigũitĩrwo Rami gwa kahinda gaka etĩkĩre tu tũitĩrwo Maramu. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma wadi-inĩ ya Gĩthobokoni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Famĩlĩ igĩrĩ ya mwandĩki wa mohoro na mũruti wa wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado magũmĩirwo nĩ mũrigo wa gũcaria mũigana wa ciringi mirioni 16 iria matuĩrĩirwo nĩ igoti. Nĩ thutha wao gũcabithia ndeto iria irerĩkana gũkorwo irĩ cia maigĩrĩra cikonainie na mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa thingira wa Iregi Kato Ole Metito. Cira ũyũ wahandirwo mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ mũhĩtũku. Rĩu gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku akĩingĩrĩra gũkũgeria gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno. Wacuka wakĩarie nĩ aratarĩria. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ etĩkĩte mbu ya famĩlĩ cia mwandĩki wa mohoro na mũruti wa wĩra thirikari-inĩ yake rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria arĩa matuĩrĩirwo faini ya ciringi mirioni 16 magĩthitangĩrwo mahĩtia ma gũcabithia ndeto cia maigĩrĩra ciĩgemainie na mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Kato Ole Metito. Lenku na ũrĩa ũracemanirie na famĩlĩ ici mwena wa Ilodokilani Kajiado ya ithũĩro augĩte mekwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũmwe wao ũgũtĩmĩra njera-inĩ kumana na mahitia maya. Wakastakiwa wakapigwa faini ya milioni 16. Juzi nikaomba jamii yetu ya Maa kwamba tutasimama na hao watoto. Tulikuta shamba inauzwa na tukasema hiyo shamba haitauzwa, na leo nataka kuwatangazia kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 tutakuwa na harambee kubwa ya kusaidia watoto hawa na familia hiyo ili shamba hiyo isiuzwe. Nimekutana na familia na nimewaagiza wafungue pay bill. Kutakuwa na kila mchango wa aina, mtu wa shilingi 10, mtu wa 100, mtu wa milioni kadhaa. Nitatafuta milioni 5 na marafiki zangu ili kuokoa shamba hiyo. Mwena-inĩ wake mwaria wa rũrĩrĩ rwa ũkabi mwena ũyũ wa Lodokilani akĩũria anyiti itemi o hamwe na President William Ruto kũmateithĩrĩria harĩ ũkinyanĩria wa gwetha kĩgĩna gĩkĩ. Tuna shida sana ya kijana ambaye siku hizi analala msituni, baba yake anahangaika akitafuta kuuza shamba, amelilia sisi tukiwa jamii. Kwa hivyo tafadhali tunaomba rais wetu mchango ya milioni 16 utuchangie, kama wewe ndio baba wetu, wewe ndio kiongozi, wewe ndio baba wa taifa. Ili shamba yetu ya watoto isiende kwa sababu ya maneno isiyo na maana. Mali imeenda na kiangazi. Kwa hivyo kupata mali milioni 16 ni kitu kubwa sana. Nataka kueleza serikali kwamba kwa kiongozi wa kiwango hiyo kuja kupiga watoto, na mnajua mila yetu ya Kimaasai vile iko na nguvu, yeye anapiganisha serikali na wananchi. Sisi wote tulisema hapo awali kutokana na mambo yote ya Amboseli, mambo yetu ya Ngong Forest,
sio Ngong Forest, Mau Forest, hatuna shida na serikali ya Ruto. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 2. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hito, itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, I don't mind just say so. Sure. Ni mushiwa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Aikariaga keo. Ginya mokeo. Mokedo, o ginya gekedo, o tene mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Shua. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ngongo. Tago Joki Arie. Njĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwĩkania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Nimagarĩte njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Aikaria gĩtaro, ginya mũtaro, ndaragwa, o ginya maragwa. O tene mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro Shesheni ya ũndũire witũ. Topical Tuesday. Tuge Shua. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro Shesheni ya ũndũire witũ. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia technical vocational education and training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku. Twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere applied science, agriculture and environmental studies, electrical and electronics engineering, computing and information
informatics, mechanical mechatronics na automotive engineering, hospitality, fashion design na cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere the Kiambu National Polytechnic umuthi kana www.kiambupoly.ac.ke kana hore 0727 807 713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi ha ndenda kurara ho ahari ha no na haruri gwakwa gwaku kwirurie ini kai breno ya irarire ndirakire na gambuti na ndathi gucaria magutu jigirire nyumba iguru handu haratataga yo ndicio no ituire maudu la lure de kiarire kai maudu matuire maguthie gutua magutu guitirira haria tata Hadaro wahona ri huberada niguo no ndakuhe horo wa kugita nyumba yakwa na magutu tondu riu we uikaraga no ndatheka tondu ri fauru tondu ni njui gwaku riu ria njui gwaku ri ndageria gwetha haria urathie guthikana uwe gwakwa Nairobi ngiri gwakwa kundu kungi kuingi gicagi magumu maridi na nyuki no na mwitio uria winagu acha ti mwitio fauru ni uria ngui na wa thondeka ndingigita nyumba na ngui no uria gwaku gukoragwo ri gwaku hinguragira ngui 40 German Shepherd 40 no hingite gate ukahinga gate na kuburi thi gatagate na iguru na roko na nyumba ukahinga otaguo riu uguo no make riyo kanjigua tere gwe kundu kungi ugitaga riyo ero no agere ko iguru atharuria riyo ero akanjiria tere do you know before you reach your bedroom you cross 7 doors igua 7 doors na mwa isia nginyenda ri ugithegetha ihiga rimo ikengwire kaundu kamwe na uthikiririe niguo andu aitu ri ni manyanyaga aria angi ni kihuthanio giki ti kanona tariu ndakwihoro wa kugita nyumba yakwa na magutu ri ni wanyanya dina kunyanya no guthangania nona guthangania ku tondu uria ngui guthangania ku ri ni party ya kunyanya na kwenda kunjira ati riu ngikaraga Karen taitha wa njeri dio tue maingi ugite urenda kunjira njikaraga Runda no okore uri ikara we tagathere tagathere gathere ikaraga haria Runda urenda kunjira njikaraga ha Red Hill ta muthuri wetagwo itha wa muthaiga nothi kwa wakogwa kabiro mathenge uria wacora ite ni wikara tu estate tatuwe nona riu ri ona ni njikarite kundu ndiragita na nyekire tiga kunyanya kiria kia bata ni ati wina handu uraingiroreta haku Wadaro niguo no ngorwo ndingia no njiare itonga niguo ningiona thayo ri Saul ari mwaganu ari mwaganu na ndendetwo ni Ngai no ni aciarire kihi kia bata muno getagwo Jonathan nona niguo ndenda kwira mundu wothe uratuthikiriria atiriri tiga kumaka ni urio hana tiga kumaka ta kiria gikoima thiini waku niguo Wadaro thiini waku ni hakoima kindu na kindu kiu keima niguo ni gacenjia muturire waku amen urathimwo ni thengio tongoria wa thiomo na gwike wega ndaigua itwa ni matatu kuria nyama nona nicio ndathi kuria aya ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations jeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega guo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara wiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations
umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Waigua nĩ ciro ndiro igaga no ngere ya maĩ na mũtu.
Ni araruria mata. Ni araruria tomata. Ni arauga no arwire mundu ucio wake. Ni uri waruirwo ni ahiki. Ahiki not even a single time. Onani. Titondo agitumi kingi. But because I have had a single woman at a time. Ida na hikiere at the same time. Tikio. Nikki. That's not the reason. It is the most likely reason. Timundu rume ukoragwo akiruirwo. Nikki. The resources. It is the resources. Bana. Ebo yege. Data yako ona twatemirwo nayo. Leo ri. Tugithie na hau Tigoni. Just the other day. Tugithie na hau Tigoni. Na hau Tigoni ri handu hemba igire ciriganitie. Tugithie na hau. Twathie ri gitungana chari yo ciena muhiki umwe. Na kadeo ndire mutumia. Na a small percentage andu aria twatemirwo nao matai magi atumia. A majority of us are married. A majority. However, no ukiri na matakiri maragi atumia. Of course it is an issue kugikana kwaga uria kuigua niguo wega. Riu ri kadeo ri gitungana yo na hau Tigoni. Ina muhiki. Gicoka tukiaragia korathia ta thiari agati tukirianga story. Kijati ne guikuruka ngigathina kudathire muru ngimyati ne gugukorera kianda kiriku ne gugukorera kianda kiu. Gicoka ni ngiikara up to around akwita thaa 5 uguo na nuthu ngioha thabari ya gukuhiriria itura githie ori muru ndakinya ri muru o hindi ndakinya ri kigua hau gacuba ga kamande gatihio ha gukua ari undu karingara migathia karingara mbere ting ukaigua tling gakibuiria kaira kaigirite kieni gatero hau ting ngena gacuba ga kimande gathiete gihate he na handu haria gari ati ngena hena gacanja makanini ni ri ngicuka riu ngithii uguo ndi maguru niguo ndigathi na gakogoyo wana kushikirwo giciji mundu enda uthi maguru wakora ni gacanja makego kambo kaingirira gikora riri nathi uguo ri githii ngiona hikie ri ni maragusania na kamundu kanini gatagati wao kanini hari muhiki umwe na kanina nini hari muhiki uyu ungi kugwa hari othe ri loko kanyini muraihu ungiakarumirira nako ke hau gatagati wao niko kana matindika atia karama separate uguo ngirora riu hari karora ithio na kuria riri na kuria nie ndiri ngiona ni gatarurire gatishati gataruku uguo gakahumbuka kanyondo kamwe gakahumbuku igakora gatishati ri riu ni gataruku riu kanyondo gacharie no mwene kahumbuku uguo nja. Of course arume matikirugano na taruku riu ri he ngiona ni mundu uriku murataguo na muhiki umwe ri ni uria ngumakorete na oku riu ri ni moka itura riri makora na cio territory ici ri nacio ni acimakite na muhiki different onai koguo ri riu gabara kau gakiambaga kihuranwo ngira chario atiri na ningemite na ritwa andu ni makiamenya kimeatiri we muthe tuinukanie tiganao hari hena mutumia waku akijia ati hari hatire mutumia waku tutikiinuke tuthie akijira atiriri kinjokie guku iguru ndihe biru tone ku marutana coke tuino kimate acio ku iguru ni makui ere manjui magakurihia rucio Iriya na ingia jima kame maguru riu makirumanaga no matirarwa boyo ciari ndari sawa ati aspasi ngiamiririe kune omwe na nile asa ati ngiatikirire ngiamirie ngiati gavu ndukine omwe ejiri atiriri eri duwe uri kwenda bozule je mwatiriri basi ndugiuke aje tehera haki kwenda olimu Eule chario did sawa. What happens that lady? When you have two women at the same time and they are not your wives. Or they are to miyaku. You see, you can have 5 women at the same time because they are your wives. Tolunea to miyaku.
but when you have these women nati atumia kuna wina kimera o kimwe then you are atuka vulnerable hari chaos iria cingigia tondu maybe ri ndui ona ngigio guo ukorwa atiriri umwe ni muthia nake na ku outi mugatukana na andu nake ucio ngiri ni ta mukurino mutiri handu mungiona thutha wa thinacara ni aidukire you are 100% protected muti hindi no riu ri ni akwa agithie mani gwa fatiri utuko ni arwarire gwa fatiri ni aria mangenirie ri ni ahikie ri marwagira cari riu ni njui ni hikanitie no ndiwe mutimia wayo mani ahiki makirwira haria makirwa riu nginya ni mareta na maritwa riu mwanyitite gikuku akianjuire u ni yumire na ni araga kindu kingi anginyita riu manyitanite u no kuhuhia riu no kuhuhia marahuhia utiri ureka undu ungi otiga kunyita njuire u riu ri nyingiuria kadengete ri riu ri uri arakire kamutimia wake marwe na muhiki niki akijira atiri hau hatakiri mutimia wake oro ucio githira o manyitanite ri uyu mutimia wake igitwa diuma sari igitwa diuma ho igitunga mutimia wayo ikigeria kumuconvince macoke na ku no nake shughuli ciake ri ciari past aya ukade no ri yariga gori kuhituka kama nyitanite na mutimia wake moko make mahituka magethie na waya makurwaga mationire yuga bine igire ucio na makomlaka na kaigire bara-ini no ona makirekania hagwete toindo tuingi ndui cari kirwa ukoraga igego rimwe na ibungo ta inya na tha aiki magoithagia tuparabanari kwa hena kibungo kimwe kia yero hena kingi hena tumindira hena kibini na hena tubidzi tugwite hau na kaneti kauma kau na kamukwa kangi kena tunyamu tuhana fingu ndageithika mundu witawa Wangeci wa Kabiu ndageithika mwe Wangeci Kabiu ageithie muno ndageithika ageithie ni mundu witwa Jackie Mahambol the operator mesharimika ageithie muno ni mundu ungi witagwo atiriri witagwo Mary Michael ajira ageithie muno nginya Kamau wa maspika mesharimika sana Kamau wa maspika arajira ati ni akurugama giti kia MCA kuria Muraradia akoni araigwe na mitwe yori kiarugame akirutaniria no ageithio ni Miriam Mwanya Makema ndageithika muno Mariam ageithio ni mundu gwitwo Esther Thathi Rastagao Sharmika sana ageithio ni mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo ageithio ni muthuri uria wakora gwitagwo Githumu Kandara witagwo Steve Touch salimika sana msalimu kabisa ndaro ngogeithie muno ni mundu ungi witagwo atiriri Kariuki Mucovi wa Gathambi ageithio ni Esther Karanja wa Cairo na ageithio ni mundu gwitwo Maingi wa Wangari ageithio muno ni mundu ungi witagwo Fantastic Njogu na Mwinjilisti Original akiwa Karatina University wote wanasema hapana hamna yule ako Nyeri Town kijana wa Karatina University anaitwa Mwinjilisti Original hapana ni Panwero Pano Wainaina bwana yoshi akawa mukawa-ini Mwinjilisti mako hoteli dagia kiria mboco na cabaci na ni ndikani uri wamenya iyo ni discovery imwe ya mekirwo yari nene muno cabaci cia mboco ayo that was a discovery, that was an invention. Uri wamenya ndungiria mboco na cabaci imwe uko yathira mukawa-ini na ndungiria mboco na cabaci ithatu no nginya uri igiri cingiranaga nicio Mwinjilisti endagia oneho ajira ngogeithie ndageithika muno Citizen Duka ikureheire indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na ningĩ ũkenderio na thogora ũkũbacĩrĩire mũno. Urabatara gwitia kiria urabatara kuhitukira WhatsApp number ya 0710 487 487 na toguo wika no ukorwo ukihũthĩra Citizen Digital app ona kana kindu gigwitwo citizendigital.com iyo ni kindu gigwitwo website 0710 487 487 niyo namba ya WhatsApp indo iria gwitia cikurehwo nginya hari ori Citizen Duka, its official home of discounts.
Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kũrĩa tũkoretwo tũkĩrutana kothi kwa mĩaka 54. Twĩna kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twĩna cio. Tũcerere Thika Makongeni kũng'ethanĩra na Polysac Limited kana waranirie na ithuĩ kũgerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind justice. Sure. Ni musio wa Jorwa Sito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua wendo inainaga moko nĩũĩ kũnyitĩrĩra ndwandĩkaga ũgĩtharagia Jehova wendũrĩ wathe ingĩkũrĩha cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda wendo inainaga moko nĩũĩ kũnyitĩrĩra ndwandĩkaga ũgĩtharagia Jehova wendũrĩ wathe ingĩkũrĩha cigana ũngiuga ũndĩhie rĩũmba na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku nĩwe kĩganda harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha mĩrũthi rũthiomi rwayo ndirũĩ nĩwe woga
mũtaramu wa nyamũ nĩndona nĩ ũnyendete o acio manjiketie kuothirĩre rĩu no ciũria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene mĩrũthi rũthiomi rwayo ndirũĩ nĩwe wombire wĩ mũtaramu wa nyamũ nĩndona nĩ ũnyendete o acio manjiketie kuothirĩre rĩu no ciũria maroria Ngai wakwa no ngamera mwene mĩrũthi harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha wendo inainaga ũhũrĩrwo tharuti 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 kuhereria papangwĩre ũmenye nduombire tũhũ tigĩkonda kũhakaga ũgĩkiania na ndaka rĩrĩa ndathiĩte moria ngaruta Isaka igongona nĩwoĩ nĩũkahe ndũrũme irigithathire ciarane kuhereria papangwĩre ũmenye nduombire tũhũ tigĩkonda kũhakaga ũgĩkiania na ndaka rĩrĩa ndathiĩte moria ngaruta Isaka igongona nĩwoĩ nĩũkahe ndũrũme irigithathire ciarane harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha iromo ciakwa thutha ũyũ iroyo yana hosana we Ngai mũgai igai menyete ndwagararaga penina gũciara mbere ti thĩna nĩ arekwo aciare no ciara rĩmwe rĩahana rĩciaraga mũthĩnjĩri iromo ciakwa thutha ũyũ iroyo yana hosana we Ngai mũgai igai menyete ndwagararaga penina gũciara mbere ti thĩna nĩ arekwo aciare no ciara rĩmwe rĩahana rĩciaraga mũthĩnjĩri harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩ rũtha shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ na rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe shua Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar gũkũ mũciĩ Richmond Virginia USA Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston ona ng'ongo na ng'ongo Jokiarie Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts turatwĩkania Wanatua Wangui kuma Wichita Kansas Thikagĩrĩria tabarĩra ya showa Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ thank you
Thaa 11 na ndagĩka 43 17 nĩcio itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkora thikĩrĩria nĩ kwa Inoro. Athirĩrĩ kada kana ndawĩra gũkanda ĩyo ndiruta department ĩrĩkũ no nĩ ya gũkũ either mwena wa IT kana engineering. Rĩu rĩ nĩ gũthiĩte kũrĩa harĩa mathi harĩa hatwo mena nĩ gũthiĩte kũrĩa hau. Rĩu rĩ yarĩ 130 yahĩtania pini na amount yatũmĩra mathi yamwĩkĩra ngiri ici na 700 ma 16 nĩyo pini yake ote 716 ndakora magĩkararania hau tondũ nĩrenda acokerio nake Mathi aramĩra atĩrĩrĩ hapana utakula inaendaga bank direct wewe nenda ukuje ukule niko na loan watarothi kũirie hau na yuka Monday na Tuesday na Wednesday ndona nginya gĩthurano ĩkarĩagwo hau. Hapana nyang'anya wewe pesa yako, si wewe ni customer. Kitu utafanya wewe utakuwa nakula hapa ukuyu mwambie ukaya mwanake na kitoro kya mwaka todo kiriali todo livaso stirutaga wira na paybill kana till igukwira ati contact mwene ene gudu akona kuhenania todo no ugikona kuhitukagira itura ria wari okihituka ndugacokera handu hende ucoki wende kulivasi ndona matara kalenda yatarwo maguria ona uko na kalenda ya next year atiriri akahau cio atiriri gĩtĩ gĩa karau gĩtĩ gĩa karau ya kĩndũ gĩgwĩtwo mũmbunge kĩrĩa kĩratigirwo nĩ mũthuri ũrĩa ũrarĩ mũmbunge kuo gwĩtwo Njũgũna wa Kĩaraho rĩ ithe ndakĩhurũkire nĩũndũ wa gĩtũmi kĩu hakuna budi hakuna no mũhaka kũngĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kĩnini andũ acio matingĩikara matarĩ mũmbunge matingĩikara matarĩ na representation. Rĩu gĩthurano kĩu rĩ nĩ gĩitĩkĩte kũhiũhia ciande nĩ tondũ gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩtara claim ũhoti wake wa kũhotana gĩturwa kĩu rĩu rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrarĩ na gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa thirikari ya mwaka ũcio ũrahĩtũkire thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩkoretwo na gĩtĩ kĩu mũmbunge Njũgũna wa Kĩaraho mena mũndũ ũgwĩtwo Kwenya wa Thuku nĩ gatagatĩ ka ambunge arĩa mathurirwo rũgongo rũu mena tigiti wa Jubilee. Koguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Kĩaraho akĩrĩ wa Jubilee rĩ ningĩ hĩndĩ gwakinyĩrĩirwo atĩ nĩ impeachment ya Bwana Gachagua rĩ ndaikirie kura ya kuga aingatwo koguo nĩonekire tarĩ mwegega maitho-inĩ ma arĩa matendaga Gachagua aingatwo rĩ arĩa matendaga Gachagua kwa atĩa aingatwo fast forward kĩhĩtahĩtano kĩ haha gĩa gĩturwa kĩu gĩa kũrĩa Karau na andũ aitũ rĩ rĩu no mũhaka mambie kwĩharĩria akuma Karau ũrĩa mekũihũria gĩtĩ kĩu na mũmbunge ũngĩ kana na mũteti ũngĩ nĩguo na andũ nĩ makĩarĩtie mũno ndiaiguĩte ta Jubilee Party ĩtangĩ mind kũrekwo interest cia other parties thĩinĩ wa the United Opposition cingĩtuĩka shelved andũ acio angĩ mangĩeheria matanya mao makwenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu mareke kĩama kĩa Jubilee kĩng'ethanĩre na anyone else in this case nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩng'ethanĩre na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩkũ that is the most likely scenario hĩndĩ ĩrĩa maroiga ũguo ũrĩa rĩ mũhũranĩri ũmwe rĩ nĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ Uhuru ararega kuoya ũrĩkũ etagwo Paul Waiganjo arahũrĩirwo thimũ nĩ president
the former president, retired president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, aramiroro Liki aratigana nayo Liki ndamenya kire areragwo aramitigo uguo tondu Jubilee ni tete ngururi tini ndauga ni muteti ucio through what measure na githimi kiriku na ritho ririku ritho ria itete aya of course ya popularity ndanatariria okay na arauga ni arahurirwo thimu ni kiama kia UDA KUDA mundu umwe urarugamagira kiama kia UDA aramwa milioni 100 tia step down acha nigetha etikirio nigetha etikire kuhuranira giturwa kiu na kiama kia UDA arauga arenda atia arenda kuthina kiama kia DCP atiriri ciamanitia of course ciamanitia popularity ni tondu kiama ta gia KANU PNU akitugia more recent party PNU at some point then wa githurano gia bururi uyu it was one of the most popular parties itondaririkana ri PNU ona Party of National Union with the Party of National Unity igithe unyiteirio hauri uri athire ku uyu wa Moi Gideon wa Moi idari arugame by election cia Baringo ni riri ari arugame akirwo ni akuheo giti atige kurugama ndikani akiheirwo no konia ndio na wira kuria nitungirorire no atiriri political parties ni iria igate mucamo ona ikanina mucamo ta cumbi to ni kuri kiama gitari kiari popular na gitiri na mundu ono mwe bunge ndaisi gitiri na mundu bunge kana kiria MCA kana na MCA anyita koguo ri atino na abnormality kungikinya ati kiama kia Jubilee ni gitete popularity however no wega tumenye atiriri gitete popularity na njira iriku it is very important in any case of all political parties they know for you Jubilee party is the biggest in terms of registered members onai na baya ameba re mandikithitio ta ameba kiama kia Jubilee niyo na beria nene muno comparatively na ciama iria ingi ciekuo ona andu aria maingirire na Azimio ri akirio mari aingi bunge let that alone mundu ekaga atiriri of course mundu ni register ta member wa political party walikia ku register ta member wa political party there was a time kwari na wingi muno andu mageragia ku register ta a member kiama kia Jubilee in 2017 before 2017 general election those people what they did ni atirema twikire supporters a kiama kia UDA thini wa githurano gia 2022 but not the registering as members Jubilee. of Jubilee party kugu no thio kole atire we ona ndagika eno ri we supporter munene wa DCP but still we mumemba wa Jubilee you are guru wa political party absolutely we mumemba wa ki na ithitoke yago kigina ni na ngucia ni omo ya bia nyingi pio hari thutha wa ODM thutha wa UDA of course thutha wa UDA tondu angiko tuge share wera kigayo na kiria ri na namba cia bunge ri kwe UDA kiri na minimum UDA takiri na bunge ingi ta Azimio na umoja do athat no ru Azimio nawe yari na ODM yari na ODM na UDA yari kiama ina Wiper so UDA as a party it is true against Jubilee as a party ruli idoni atiriri na point yo ni ogwendete onyite reke tutikae gukururia ndio twa gwika siasa citu cia migunda-ini ri kuria mundu atindaga reke tutike gukururia ma president ma tene hau ona kana the current one ningira kurugama MCA wa gwitu ri I have no business kwira andu agwitu atiriri ati ndiahurirwo ni president Ruto riarega kuoya thimu for why can he possibly call me over such a matter you see andu akara weke tumerema we haririe igukaria mirigo wochi no kedi
Ona gũcinwo Kenya tũgũthiĩ kuo na nĩkĩgucĩrĩirie andũ by the way no nĩ magũkĩyumĩria all in all watatokea. We pray that they get a very good member of parliament. True. Everything else being set aside. Political parties kiri kira tũngĩmahoera rĩ nĩ mũmbunge ũkũhota kũheana mathĩna mao tondũ makĩrĩ namo maingĩ mono extensively. Unaona hii kwa the only thing that we can pray for nĩ mone mũmbunge ũkĩrĩ na njĩra na ori na mũmbunge ũrĩa wĩna njĩra ti ũrĩa ũngĩhota kũmahe mbeca nyingĩ mũno. It goes beyond. It is true. Au ni uhoro wa ma. Twina ndagika 8 itigaire mbere ya thinacara na wageithio ni Felix Kiari. Ndageithia muno Felix. Wageithio ni Mwangangi Musili nimesalimika. Wageithio ni muthuri wetagwo Peter Irungu Gashau. Akakura wetagwo Siaro tunakuja. Ajira kugeithia muno. Na wageithio ni muthuri ni mutumia wetagwo Wanjiru wa Karuri. Ndageithia muno Wanjiru wa Karuri. Akakura tauni nene ya Dragon. Ni umire Denmark. No kuo. Oh, Drago in Denmark. Drago in Copenhagen. Kirio ndahota kumeithirania wega to ndari ku ndathie yenya. I didn't take a lot of time. Ndathire ta ndegenya githii Dubai. Ndegenya ni ati athire Dubai. Ndegenya gathiite Dubai kana Qatar. Kuri kundu gathire. Ida Dubai kana. Ndegenya wari ku? Dubai kana Qatar. Akinyire thainya ya rucini no hari kindu kimwe atamenyete tigiti ari naguo no ndari na stay athi guikara ku riu athire ato tigiti yari guthi na gucoka ri ndigikona duration athire akihurirwo mbica hau airport welcome to Qatar kiki agitinda nginya kindu thainya akiuria undirari aku udino udeko bako yagicoka ndege wala kindu ta thainya cio tuku karwimbo nindashoka ngira unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi na reke ngwira ni ucokete kunora tondu kwiragwo muciuri inoro ri tugagia kahiu uhoro ucio ni unjakite muno la muciuri muthuri ndogaga ninge inoro acha riu kuria waima githembe kana waima guku Zimmerman ndaima githembe na ndaima githembe ri twatwara na muthuri wanjira akugeithie ni ndageithika aku witu etagwo Happy na no etagwo Ndungu ni muratae wa mamai mama anyina na maitu etagwo Nduthu no andu na kuma mwitaga Hafu riu kuma baria na kamaturanagia hamwe agitagwo Happy anjira ndagukora ri ngwecia gicicinga niguo na ngari uragikora andu maiga gikurioka ndikio enea niguo ngari akumana kangari ndikimenya nia aja no manjira ngugeithio nao ni ndageithika tondu akimenya kuria ndikihana ndithi na ngwire atiriri kwa mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njorogeri kuraugirwo ngemi ithano cia kahe ni bareki ya reke ngwire bururi ri laga gukinyire hau ukinyire hau muthuri ri tondu ndirarikana hari hangi akireguo riu kungu maitu na unyo kungu na baba na kunyo wake niguo ni kinyiro hau ni hega makinya macio riu muthuri gwitwo Ng'ang'a wa Njorogeri andu ni maciare mwana roka thi yaku riu ri la mwana okala indo ciake riu ni arahota guthie na mukwanju na akahota gukurugama mbere ya andu akoiga atiriri ni nie ithe wa Njoroge ti mbere ya andu mbere ya thuri mbere ya thuri riu tukimwire atiriri ithuo na ithuiri na gitwitire njohi ya buratina atiri undu ungi we ndoe yumaga kui tunywe na tuitange njeo we ndoe yumaga kui riguo kirumie tha no maitu wa nyina wa Njorogeri ni twamukenerera ni undu wa gutheremia ri kijiro hau maitu ruriri rotherema nake Njorogeri ongela makaiberi na ture thino akiendagwo ni andu ona Ngai we mwene riu ri ni hari no horo wigi maine na riri mundu uroria ha na horo tuona cokera haha indi ni unjiraga gucokera mbuguti gukiga
ndĩroria atĩrĩrĩ thenge ya gĩtĩthĩ-rĩ nĩ andũ nerĩagwo no nerutagwo rĩ gĩtĩthĩ-rĩ nĩ thenge ĩtagio ũthoni-inĩ kwa mũkaguo ũtathĩnjĩte ũndũ wonekaga torĩ weka ũndũ ĩkagũkũnuma ona koracĩtie ti gũkũruma nĩ gũcindũra gũkũruma nĩ gũgwĩta njaũ kana ngui kana mbĩa nĩguo no rĩu ici nĩ njino nĩguo nĩ njĩtĩkĩrie thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ atakorwo nũthĩnjĩte yo tondũ thenge tiga nĩ kwa tũragĩkĩra gĩathingira tũkeithaitha-rĩ thenge ndũĩ nĩ njaganu gĩgatĩragwo mamba ndĩreka mbũri ikome kũrĩa ikomete no ithe nĩ ũhoro wake kĩminjaga mathugumo ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wahikia mũirĩtu ũcio ahana aratũraga hake rũgiri-inĩ ndereka athiĩ rũĩ ndereka athiĩ ngũ ndereka mũcio aramũiya rĩu mĩtugo ya thenge ĩka nĩkĩo ĩkwarehire thenge o ĩrĩkũ noyo mũrĩ ũkaga gũthĩnja tondũ wa ũkorwo waganu waku-rĩ warĩ wa thenge ĩrĩkũ rĩu nĩkĩo gĩtũmaga thenge ĩyo ĩthĩnjwo na nĩ ĩrĩ Gĩkũyũ kĩao kĩhithĩte na nĩ ĩrĩ kĩrĩra tondũ na inyuĩ athĩnji no mũkĩrĩhagio tũhiũ na kana nĩ mũrĩhagia tũhiũ na mũgakĩrĩhia gũthĩnja na nĩgĩthiaga ĩrĩ wika nĩ yumagwo nĩ kaharika thutha kana o kagondu na nĩgĩthĩnjagwo ningĩ ĩrĩ wika nĩgetha andũ maiganie nyama nĩyendaga gũthĩnjwo na ndegwa kana ĩthĩnjĩrĩrwo ndũrũme tondũ ĩkagĩra wĩira wa mũkagu ithĩnja rĩa mbere kũrĩ andũ mamĩtaga ya ũira kũrĩ andũ mamĩtaga ya njaga na kũrĩ angĩ mamĩtaga thenge ya tĩri ona kũrĩ mamĩtaga thenge ya gĩtĩthĩ ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nĩndĩ kamwĩcha mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari na mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ na wathikĩrĩria ũhoro ũcio ndaigua ũhoro wa ithuĩ nawe twakũra-rĩ tũkaheanaga kĩrĩra niĩ nawe no rĩu ithuĩ tũgakĩheanaga kĩrĩa we wĩithĩrĩtie mũno wona atanjithĩrĩtie yo atĩrĩrĩ Ibrahimu mũkarĩ nĩkagukaga kũrĩ nĩgetha ngũhe kĩrĩra kĩu-rĩ nĩ ũgũka na ngoime ĩmwe ya kĩrigĩ na ũke na icatũ cia mũratina na mbakĩ atĩrĩrĩ nyambe ngucie rwara ũkanyua indo icio wĩ mũonoki ũkanyua indo icio wĩ mũonoki hĩndĩ ĩyo ndikaumĩraga rĩu nĩndĩhithĩte no twana twa ciana ciakwa tũĩ atĩ we mũtiere mũtiona guka nĩ hĩndĩ aranyua kĩraikũ na ndendaga kũmenyeka Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ mohoro maitha rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ makĩria ma mĩciĩ 500 wodi-inĩ ya Werũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩtanyĩtwo kũgunĩka na ũtambia wa maĩ matheru thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkinyanĩria tabarĩra njerũ ya ndobori ya maĩ. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio o rĩrĩ ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 40% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 58%. Nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Simon Ngure ũratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũtambia wa mĩberethi kũrĩ mũingĩ mwena wa Matura, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte mũingĩ ũkoretwo ũkĩoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũkinya mũthia wona mĩhang'o ya gwĩkĩra mĩberethi ĩyo yakinyanĩra. Ũyũ mũrandi gũtirĩ mũrandi ũngĩ tũkoretwo naguo mũnene ta ũyũ. Niĩ ngĩoya thirikari connectivity ya maĩ yarĩ 40%. Ũmũthĩ ũyũ twĩ 58% andũ arĩa thĩinĩ wa Nyandarua mahetwo maĩ. Twarĩkia mũrandi ũyũ na borehole ta ĩno na ingĩ nyingĩ twĩkĩrĩte
toko tu at 65%. Oho augite muingi mwena uyu ni ukuguneka na mai ma kurima kuma ndemu-ini ya Ibrahimu kuria thirikari ya kaunti no irikitie kugura miberethi ya gutambia mai macio kuria ningi eranire tabarira citiganite ta ukuria wa thara na kuheana miato ya njuki. Oguo kiria ngoria andu a Matura uyu ti muradi wa kawaida tukaa tukenja mai tugekira tugathie no riu guku turamuhe nginya super napier uhandire ng'ombe ciaku ugaitiriria mai maya ng'ombe ciaku ciongerere iria turakuhe mai ma irrigation mĩciĩ igana ona nigetha riu guku tikaga nyeni. Muingi mwena wa Matura ugite tabarira iyo ya mai ni ihomoka inene hari o kuona ni marihotaga kuhonokia mahinda maria makoretwo makihuthira guthie gutaha mai. Tukenete thiini wa Matura ni tondu wa muradi wa mai, ni tondu ni tuonete ni gukugia change, ni tondu wa mai maya tureheirwo ni gavana, na ni tukenete muno ni tondu wa gavana witu, na ni turamwira kinyuri ikinya riu ni tondu ni atwikite mawiko mega. Mahinda-ini maya ni ndiramenya ati mai ni tukunyua, ni tuguthi na mbere na kurima, tuonage kindu gia kuria, ng'ombe citu icoke kunyua mai na muradi witu utuka wa kwagirira. Mathina maya ma tũrĩ naguo kũrĩ ng'ombe citũ mai ũkwama mĩberethi-inĩ, mĩberethi kagaca, rĩu tũronia kaba mai mega, mai matheru tũkĩrĩma namo, mai tũtaramenya kana mangĩraumire kũ, no tondũ hinya wa gavana witũ tũkamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩatũhe mai matheru tũrĩhũthagĩra na twakene nĩ wamo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩrĩ waki wa thoko ya Kamwangi Gatundu ya Rũgongo ũkirie kũrĩka, onjoria thoko-inĩ ĩyo maugĩte nĩ ũkũgacĩrithia rĩera rĩao rĩa kũhũra biacara na njĩra nene. Maugĩte ona hathara indo ciao cia thoko gũthũkaga mahinda kwa mahinda nĩ kũhĩa nĩ riũa kana kuurĩrwo, rĩu nĩ kũnyiha. Werũ wa Mwangi nake agĩtarĩria. Waki wa thoko ya Kamwangi ĩrĩa nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 300 rĩu ĩtigĩtie o hanyeni na marigũ nĩguo ĩkorwo ĩkĩrĩka, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkenerwo nĩ arĩa monjorithagĩria thoko-inĩ ĩyo. Thoko ĩno ya Kamwangi nĩ ĩratũkenia mũno tondũ tũrathiaga tondũ tũkona gwĩkwega mũno, tũtionaga ta ithuĩ tũngĩgĩa thoko teo, tũracokia ngatho mũno tũkĩra mũhecimiwa nĩ atwĩkĩte wega, na ũndũ ũrĩa mũno ũtũkenetie mũno nĩ kuona atĩ tũrĩthiaga thoko, andũ arĩa marendagia thoko kana ithuĩ twathiĩ thoko, wĩ handũ ũrenda gũthiĩ, turonire nĩ kũrĩ kinya na bafu ũrĩthambaga ũgathiĩ ũtherete ku ũrenda gũthiĩ. Onjoria aingĩ makoretwo makĩenderia ibanda-inĩ iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya bara, makiuga atĩ wona marĩkia kũingĩra nĩ megũkorwo na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biacara ciao. Thoko ĩno ya Kamwangi nĩ ndĩmĩoete na njĩra njega, na ngera mheshimiwa witũ Njoroge Kũrũria Ngai amũrathime na mwĩke wega, kuona he hĩndĩ tũrarĩ na ihinda iritũ, tũrendagĩria gũkũ thĩiniĩ tũgatukania thabuni, tũgatukania mboga, tũgatukania nguo, tũgeka atĩa, no rĩu nĩ atũrorete na ritho rĩa tha, agatwakĩra thoko njega, kwa irio nĩ mwanya, kwa nguo nĩ mwanya, kwa thabuni nĩ mwanya. Nĩ waki ũrĩa ũkuruhanĩtie nginyagia ceceni ya ICT Hub ĩrĩa aciari mwena ũyũ maugĩte nĩ gũteithia gũthaya mbeũ njĩthĩ na ũgĩ wa kĩrĩu wa mĩtambo na mawĩra ma nenda-inĩ. Ndĩ mũikari wa gũkũ Kamwangi na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thoko ĩno twakĩirwo nene mũno, Gatundu North gũtirĩ kuoneka ĩngĩ tayo. Ningĩ ona ũguo aragĩtwĩkĩire mheshimiwa aratwĩkĩire ICT Hub nĩ arĩkire wega mũno tondũ mbeũ njĩthĩ nayo nĩ kũgunĩka tondũ rĩu maũndũ mothe nĩ technology. Guokĩre ũguo maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya inene marĩkĩtie gũkinyũkithio nĩ thirikari nene na rĩrĩa rĩgũcenjia mĩtũrĩre yao kaimana. Nĩ irathũkaga ikaurĩrwo igathũka, mũndũ ũcio nĩ athire agũra indo icio na mbeca, rĩngĩ nĩ handũ agũkombete mbeca agathiĩ hathara, na rĩu kũrĩa thĩiniĩ kũrĩkoragwo gwĩ kwega. Environment nĩ njega tondũ rĩu ngoroba ona nĩ ithatũ, gũtirĩ mũndũ ũtekũiganĩra kũu thĩiniĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩhũragĩra biacara nja. Na tũgakĩmũhoya etĩkĩre tu Ngai amũteithie tondũ tũrakĩenderia nja, rĩngĩ nĩ tũraurĩrwo indo citũ nĩ irathũka, na tondũ nĩ tũĩ wĩra mwega arutĩte aiyũie nĩgetha tũcoke thĩiniĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday, tugĩcũa
Shoa. Round 3. Aikaria gakeu. Ginya mokeu. Mokedo, o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria ngomukire na ngugeithie njitagwo Wambui wa Muturirikana kiumia giki turi thiini wa laboratory kuria tuthimagirwo mirimo na muthenya wa ira Dr. Albert Gachao ne aratutaririe uhoro wigie functions cia laboratory na wira uria irutaga indi ndagitari ni uracokire uratugwetera atiriri ati mundu ure tugukora laboratory no muhaka korwo ena githomo gitwaranite na uria araruta wira nima Wambui na ndakira ni kujita studio o rigi tugitwarithia haria twatigire ino ni laboratory itu na laboratory ri ni haria machine technology racamani na oge wa mundu ona riko no laboratory tondu wakiriwa kanyama ndori agege kahiri no laboratory kintu ni koguo na studio no laboratory niguo koguo no niguo kibataraga utaaramu tondu wa mbere kuhũthĩra macini icio ni kubatara ũũgĩ ni ũndũ ũkimenye ũrĩa ũkĩmĩakia ũrĩa ũkũmĩhoria ũrĩa ũkũmĩtwarithia na ito kudhibiti ni ũrĩa gũtwarithia alafu ni ũkũmenya kinya ũrĩa rutaga wĩra koguo no nginya ũkorwo na ũũgĩ ũcio wa gũtungata macini ĩyo ũrĩa ũngĩcoka ũmenye ũrĩa hau nĩgetha ũtungate andũ ti macini ĩtungate andũ we nĩ ũratungata andũ kũgerera macini-inĩ koguo nĩ ũkũbatara kinya gĩthomo kĩa taaruma kana wĩra ũcio ũraruta koguo korwo uri mutangathi ni kuri ũũgĩ ũragie nĩ gũkorwo no kũhũthĩra macini gwetha ũmemerekie koguo no thibitarĩ laboratory ni kuri kiwango kia mundu ucio no nginya akorwo o mwĩrĩ wa mundu hana atia biology anatomy acoke amenye mĩrimũ ya mwĩrĩ ũrĩa hana acoke amenye kũhũthĩra macini ĩrĩa na ati aruta result ĩno irauma hĩu na ndĩna hĩega cura ĩgakiria tondu ni gũkĩrĩ timing na ũrĩa akũinterpret tondu gũtaragwo niwe mundu ũrĩa mũũgĩ mũno na wĩra ũcio na ndagĩtarĩ atũma result kana test ni getha mundu ũrĩa amuhe result koguo handũ rĩa angĩmũria ũyũ nĩ arauga atia tondu ndagĩtarĩ no kuona rĩu agwĩtindĩka wĩra wake wa clinical kwĩko arĩ na hinya ũcio rĩ mundu arambũmwo kũmũteithia acio makoragwo ku nĩ mĩthemba ĩrĩ kũrĩ technology technicians technologists lab technician na lab technologist na nĩ kũrĩ pathologist no rĩu cigĩthia na rĩrĩ level cia certification technician nĩ gwĩka atĩa technician tuge nĩ gĩthomo gĩa certificate level no araruta wĩra ũrĩa no rĩu kũringana rĩu na kothi cia technician level rĩ na mĩaka ingĩ nĩ certificates mĩaka rĩngĩ ĩrĩ koguo ndakinyĩtie curriculum nĩgetha ongerere atuĩke technology ni diploma kana rĩu kwĩna BSc programs Bachelor of Science in Medical Laboratory Technologist ũyũ nake specialist lab specialist gwĩka atĩa the pathologist niwe the clinical head na rĩu nĩ arĩ rĩu wĩra ũngĩ athomeire ũtathomithagia andũ a technology so watwĩra twĩna lab technologist technician medical laboratory technologist na pathologist okay pathologist ni ndagĩtarĩ rĩu tawe tani gathomera ndagĩtarĩ wothe up to the bachelor's level ati no thondeke na ndawa no thĩnje I can go to the public health I can be an administrator kwa thirikari metagwo public health medical officer okay kinyagia up to Afya House to be a director of medical services na ina ni hoda akiri itanagĩuka gũthomithia no gacoka rugathomera medical laboratory technology nona no degree dikaya medical laboratory technology tondu ndirathoma kunyitithania medicine na lab technology nigetha rĩu hote kuinterpret tissue changes na lugha ya ndagĩtarĩ ũrĩa na tondu ndagĩtarĩ mũnene rĩ no nenia kuria kiuria njere mũrwaru wako na thondekete ukamenya wa mahe dawa hana atia rĩngĩ nĩ dawa yathũkĩtie kĩga I have that ability to interpret ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ lab technologist lab technician na pathologist tawe kũrĩ mĩrimũ ya gĩkĩro ũtangĩnengera lab technologist na ũtangĩnengera technician ũrehe kwĩ pathologist nĩ tuge nĩ wĩigĩrĩrĩki but knowledge may be the same no wĩigĩrĩrĩki nĩguo tofauti okay koguo nĩ wega tũkarora twathiĩ harĩa ningĩ laboratory-inĩ rĩ ũkwenda tũrore kĩ nĩgetha tũtigĩre atĩ laboratory ĩno nĩ hĩtũkie nĩ thirikari wa mbere ũguo tũga laboratory ci private na public na cia public tondu thirikari nĩ tũkĩhete wĩigĩrĩrĩki tũtungate rĩ kũ thibitarĩ yothe ya thirikari na laboratory ĩyo wĩna right na ũmĩrĩru ũcio atĩ ũrĩ harĩa hagĩrĩire tondũ nĩ thirikari ĩra oversee na thirikari is always does everything for the public good no nĩ gũkĩrĩ public sector nĩ gũkĩrĩ
mission centers no cio nĩ regulated tondu nĩ wĩra mahetwo matũteithĩrĩrie through the social ministry of the health, the mission based health centers nĩguo kĩrĩ cia NGO ona ciuka na that social mission yao no ciothe regulator nĩ thirikari nĩ marũa mahetwo tũnyitĩrĩre tondũ kũrĩ kũrĩa meragwo mathiĩ no private njiguithie mũthikĩrĩria accreditation nĩ tuthiaga tugakora thibitarĩ nigetha tuhe marigitari turarorerwo nĩ kĩama gĩtagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nurses tukimoya nĩ tumaroraga thĩinĩ wa certificate cia Kenya Nursing Council ona nutritionist Kenya Nutritionist Association KNA inyuĩ tumuroraga ku andũ a laboratory nĩ kũrĩ Kenya Medical Laboratories Technologies and Technicians Board KMLTTB enio supervisor laboratories licensing facilities na personnel arĩa marĩ kiwango gĩa thĩ pathologist pathologist ni ndagĩtarĩ aheagwo marũa nĩ the Kenya Medical and Dentists Council kwa licensing ya personnel ya ndagĩtarĩ ni Medical Council ya laboratory ni KMLTTB licensing ya facility na ku oversee ni KMLTTB okay ukireka ni ati laboratory ri standalone KMLTTB licenses no iri ya thibitarĩ ri no nginya Medical Council ke license the hospital the big medical facility na lab yuke nayo kuwetagwo joint inspection no nginya ihitukie lab thibitarĩ ikituke tondu thibitarĩ kena thio wango nyingĩ ngatho ndagĩtarĩ Gacaũ wacoka kũrĩa Lancet na wacoka kũrĩ guo thukuru wa KU umageithĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthomithia niĩ njitagwo Wambui wa Mũturi muthenya wa rũciũ ndio haha tuthome hamwe nawe ici ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugagwo nĩ ũtongo ũtangĩgũrĩka wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho ũgima wa mwĩrĩ Hey, wamaina nonete list ya back to school uria inene. Ndukamake amwiri uhoro wa back to school uri murumbuye ni fegi ya Equity. Wareha shopping yako ukihuthira Equity one till number ndurarengwo naki. Haiya. Na hatire marehi ukihuthira Equitel, Equity mobile app kana *247#. Riu no urihire school fees o haha duka-ini ya Wamwangi Equity agent na mbeca ciaku ingĩaga kũigana ukiriha shopping yaku uratumirwo boostika prompt niguo hote kurihira indo ciaku wega. Haya, na no heo boostike ongereha school fees. Fio. Rume hango ya back to school ne hothĩtio nĩ Equity. Wĩna Equity no deposit school fees rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya Equity ona kana duka-inĩ ya Equity agent ĩrĩa hakuhĩ nawe hatarĩ marĩhi. Na rĩrĩa ũrarĩha shopping yaku kũgerera one Equity till ũkĩhũthĩra *247#, Equity mobile app kana Equitel ndũrarengwo onaki. Equity, your back to school partner. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia Technical Vocational Education and Training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-Plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Electrical and Electronics Engineering, Computing and Informatics, Mechanical Mechatronics na Automotive Engineering, Hospitality, Fashion Design na Cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana hũre 0727807713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Gorono ya Wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria. Atwarithia ngari nĩ marutĩte maoni ngũrani megiĩ wonekani wa maguta gũkũ Nairobi, kũrĩa amwe marauga imwe cia inyuĩro itirĩ ciracokeria biũ thutha wa mathogora kuongererwo. Imwe cia inyuĩro ciĩna maguta ma kũigana gũkũ imwe maraikara magĩthiraga. Mimi ni Harrison Ombito, chairman hapa Kabarnet. Mafuta ilirudi, sasa tunacheza mafuta ingawaje bei ndio iko juu. Tukielekeza basi sisi watu wa Ngong Road, hali ya mafuta kwetu bado iko na shida kidogo kwa sababu unapata petrol zingine ziko na mafuta na zingine hazina. Kwa hivyo unapata kuna shida. Unaweza ingia kwa petrol station upate kwamba hakuna na mafuta yako imekuishia. Tembea kama petrol station 2-3 ndio upate mafuta. Kwa hivyo bado tuko na shida ya mafuta. Marathikata thirikari kugathika mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kwĩna maguta ma kũigana hamwe na kũmũrĩka njĩra cia kũnyihia mathogora mamo.
kama country ningesema ya kwamba viongozi wajaribu kuangalia mambo ya mafuta yo, at least unajua mafuta imebeba kila kitu, imebeba uchumi ya nchi yote, imebeba paka ule mwananchi wa chini kabisa. Kwa hivyo the moment wanatemba na mafuta, the moment wametemba na ule mwananchi wa chini. Mambo ya kupunguza ni kava tu tuone huruma. Kulima mdogo tuko chini, ngaja sasa tumesaulika na mtu wa bodaboda ametusahau. Mama mboga bodaboda tumesaulika siku hizi. Ngorono ya wonjoria. Mbeca iria Kenya marutaga wĩra rũraya iria matũmire mweri mũhĩtũku nĩ cirongererekire. Kũringana na riboti kuma bengi nene ya CBK, mbeca icio ciongererekete nginya ciringi birioni 58.5 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ, kuma ciringi birioni 53 iria ciatũmirwo mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ. Mbeca icio kuma nja wa bũrũri nĩ ikoretwo na itemi inene harĩ ũcenjania wa mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũigania mathabu ma mbeca cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Absa nĩĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya World Navy kũhũthia mĩtaratara ya kũrehe ngari gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũheana kĩgĩna hamwe na gũcigũra. Thĩinĩ wa mũbango ũcio ũrahotithia amemba kũreherwo ngari kuma bũrũri wa Japan na kũmanyihĩria thogora mũnene wa kũrĩhio gũcirehe. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria bengi-inĩ ya Absa nĩwe Renato de Souza augĩte muoroto wao nĩ gũteithia amemba ao kũreherwo ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mwega. Kwĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia kũrehe ngari na ihenya bũrũri-inĩ, kũgacĩrithia ũheani wa ngombo na kũhũthia ũrehi wa ngari bũrũri-inĩ. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh baby, niruhusu tufanane, huku nikiamini one day utaniwahi. Baby, nikikuona na banwa na haja. Baby, nakuwaga kitoto nganga. Tell me, nikipita kwa mawazo. Oh baby, katina kutunuku niambia. Wakitomi nikande, kwa moto baridi zigande. Kama ruba nigande, tuwe wote. Kambe, sumari kwa nyundo nigonge. Oh Monday to Sunday, I love you. So kwa bedi kwa kochi kitanda naitumia yokote. Kiona kwa juu chini naizamia yokote. Sungura nipe karoti marage sijazoea. Ni kuivyuria na mtukani na mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Kamoyo kangu kachoyo, ila kwako nimetulia. Nairobi mpaka Bagamoyo, anataka kunichumbia. Sasa nalishwa na vishwa na ugeshwa, tena nalindwa napendwa, yule si wa kuficha. Picha kule patapata tabu sana. Macho mbele ananipenda sana. Hakuna pingamizi kwetu, hakuna marama huku kwetu. Hatuna maneno huku kwetu, tunapendana kikwetu. Akaka moyo kangu nijipe, ukinipenda sana nijipe. Akaka moyo kangu nijipe, ukinipenda sana nijipe. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Mimi mwenzako nawezaga kupenda sikatai kweli. Ndo shazama usinipige kipapai. Mimi hapo kwako shabwaga moyo usiulaghai kweli. Ndo shakwama unachotaka sikatai. Najua bado amini haya yamekuwa. Acha siamini, si hakuna pingamizi kwetu. Hakuna madrama huku kwetu, hatuna maneno huku kwetu. Tunapendana kivyetu. Akaka moyo kangu nijipe, nijipe. Ukinipenda sana nijipe. Akaka moyo kangu nijipe.
ukinipenda sana unijue. Inoros finest, DJ George Msapiri. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja, baby. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. I swear your love give me fever. All the time you come and the shiver. Now you be the one, just believe it. La diva, my diva. Oh, you turn Batman to Cena. With your sexy body Carolina. For your love I can fight like John Cena. Hata kama nikiwa nguvu sina. Kupe kila kitu, baby. Mchana kwa usiku, baby. Tufanye mavitu, baby, mavitu. Kupe kila kitu, baby. Mchana kwa usiku, baby. Tufanye mavitu, Inoros finest, DJ George Msapiri. Baby, sata kiswa number one. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. No. Jaja, your booty jaja. No. Jaja, your booty jaja, baby. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Jaja, your booty jaja. Yeah, nani mwingine wewe? My country people. Yes. Them go talk. Them just the parambulates. So story heavy. Never no bring light, generator whatever, yeah. Generator whatever, yeah. Oh, plenty greedy man for them, oh yeah. Take a project, oh, forget it, I do it back, oh. Forget about the big things, oh. Say make we talk about the small things, so. Forget about the big things, so. Say make we talk about the small things, so yeah. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ George Msapiri. Yeah, nani mwingine wewe? DJ George in the mix. I didn't know vex for me. Say I never call you sins, but I hope that you are well. I hope you're my cat still. Every day I pray for you. Make it Papa God bless you. I never forget you. I gon' forget you. See my shoulder, make you rest up on me. You know I got you. Let me be your friend indeed. The money don't show now. I don't keep some for you. You know go so far. Cause anything I get now for me and you. Yeah. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes it be like say nobody sent you. That's when I did for you, my friend. DJ George in the mix. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes it be like say nobody sent you. That's when I did for you, my friend. Remy Atata, you always stay in my mind. I did me gone. I cherish you with my life. Don't worry yourself, oh. Everything go day alright. And if anybody try you, know it's gon' be on sight. See my shoulder, make you rest up on me. You know I got you. Let me be your friend indeed. I'm on the money don't show now. I don't keep some for you. You know go so far. Cause anything I get now for me and you, yeah. How are you, my friend? How do you do, my friend? See my sister, I know sometimes it be like say nobody said you. That's what I did for you, my friend. Nindoka twaranĩrie mĩario ndĩikagio ta njũgũma kũtũĩ
Kotoe ni kwenda na murata na ndugume makinya. Kotoe ni kwenda na murata na ndugume makinya. Kenyite ngutinerie ngarangu ndihoya goro yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yumburaga yobukaga na kiria meretia murata karinda gatie yumburaga tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogone makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogone makinya murata mbara yaku ninohorane tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogone makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogone makinya murata mbara yaku ninohorane. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Yes, they thinacara hwaini riu ikitu kiendeka 21 guku ceceni hakuhĩ na tuma thĩinĩ wa mũtukanio na DJ MCJ Oje. Atiriri borwega muno. Aya, nĩ ndeka 27 ukurire ni tina emwe ndero ngugeithie muno nĩ mũthuri wetagwo Magua Martin. Magua Martin akwe mutungatĩri Magua Martin afana Magua Martin akoragwo aririri ari fuana ya kuria wa kaunti ya Kiambu. Ndamuririkana one hau ukwiraga atiriri Magua Martin ri akoragwo ari wa kaunti ya Kiambu County akwe department ya communication matigikoretwo magiruta riu arimu wa ICD kindu gigwitwo ajirie cita workshop and seminars nicio icio ni makoretwo nacio kuria Thika ni ajira ngugeithie muno ni ndageithika muno ni Magua wa gwitu ri ari muhunjia wa crusade-ini nona ahunjia ria makoragwo na gikero kingi kiriho kia ibati kiri kakonyo haria thiini karaihu na nigicokagia feedback muno akihunjia akona takau riu ni akona crusade ya thiko ithatu no in the real sense ri yagire gukweri ya thiko imwe gwitu guothe ri gutiari mukabirongi tigo tukui na aragia gikuyu ta muthenya ari muturukana aragia gikuyu what happens to condition ni ciaragia gwitu nayo ingitao marindai marindai ri ona nginya thimo kuhea no wega no ni akuringithia ona ari muturuka no kaigua tiriri ona ndarauga we mwana munini akwa we mwana munyinyi uri kuga munyinyi riu ri ucio ni ahunjagia na ndathikiriirie mahunjio make ngeigua tiriri ni uyu akwageire kuhunjia muthenya umwe ainuke ari ndi ahunjitie atiriri ati duniani kumejaa dhambi zikuire mehia akiaria akiugatiri ndio unaona wamama wanakufa unaona wazee wao wanakufa unaona watoto wanakufa unaona vijana wanakufa unaona wasichana wanakufa unaona watoto wadogo wanakufa unaona walimu wanakufa unaona askari wanakufa unaona wakulima wanakufa si ukisema watu wote wanakufa pale kwa watu wakubwa wanakufa si bado walimu wako hapo atiriri wale mageragia muno acio makarima aria matauraga aria ataurite ikarigwo ni kiugo riri no lage mujojo ndonire ndakumitesa tondu ari kiugo na nitoiragire weri hindi iria Jesu aceraga wakati Yesu alienda kuria hugururu-ini ndathire hugururu-ngia Hora hugururu cia githweri nginya umuthi ndathire hugururu-ngia ukwaga hugururu gutigirugiria wake
Nĩ mũgũrũrũ. Mũgũrũrũ gũtirĩ na gĩthweri. Kiugo kĩngĩ gũtakoragwo rĩ nĩ mũhahe na mũcene. Atĩ andũ acio marĩ against Yesu Kristo. Haleluya. Hao watu walikuwa wapinzani. Agikira. Walikuwa hivyo wamesema. Mare na muhahe na mchele. Walikuwa na mpapi na mchele. Wamenya atiriri. Crusade igire itikona biashara gutaura. Toni extremely local. Hau haitu. Andu acio othe gutiri mundu twaruthie miru rahunjio. Eira gikuyu ka githweri. Gutiri mundu taraigua. Gutiri mundu taraigua no. Riu no kuritaurwo. Ari kimani ani hasta maga. Ani atauraga. Uyu ahunjirie. Hende yo Jesu nake akiumagara akeigira Jericho. Na Euli. Hota ukalimani we. Ukalima ayas. Eni muno. Tuhujia nini? Nawe utaure. Ukwenda hujie na kina nawe utaure na kina. We ni ukujira kiro gutaura na ukwenda daure na kio nawe hujie na rugini of your choice. Hujie na gikuyu. Utaure na githweri. Okay. Twina guku Kajiado. Kwina gikuyu. Ngwena ukafi. Na ukafi. Tumeugana hapa. Wewe raki hujie na gikuyu kiwa kile githweri. Ni hujie na gikuyu. Wenda hujie na githweri utaure na gikuyu. Okay. Kana da switch yoga switch. Niguo niguo mukalimani ule amwe. Haya. Tumeugana hapa siku ya leo. Tushokana ile mothe. Tizama uone ni kana kwamba Yesu wako kwani tugono nginya uhuthire. Tizama uone ni kana kwamba Yesu anarudi. Rora uone ni taji Yesu aroka. Magonjwa yamekuwa mengi, milimu ikaingiha. Na hapo ndipo Yesu akachukuliwa na yule Yohana. Na hindi yo neho Yesu akioirwo ni Johana. Akimutwara kuria hugururu-ini. Akamtwara kwenye pugululu. Gutire twa hugururu. No ndungi. I'm actually experiencing it for the first time. Wakalimani. Mutigataurire Ngai mahoya. Acha. Matigwikaga makeingira wega. Tone ona ti andu uraririo Sayuni. Uragitaurira Ngai mahoya. Mwathani ni tuoka mbere yaku Ngai. Bwana tumekuja mbele zako. Twenyihetie. Tuinamireire ta ciongoro cia irigu. Tumeinama kama nini hii ya madisi. Ketuthie samba. Kiongoro ni gitui. Tandu tuthie tukalime tondu mbura ni njuru. Kwe mbura. Ni wega tutungatire arimi. For that reason, yes. Tuthie kuria kwa Eurochem International Limited. Yes. Tondu Eurochem International Limited no irakuririkania gakwira ati kwa ihinda iraya muno wita murimi waya gukorwo ukinyukagia makinya makio kingi muno nona ningi kio kiu gikaga gutuika ati ni gigukuhe maciaro ni tondu he handu thire wate ikinya watuika ati urimi waku maciaro maguo ni megukundera muno ndukaigwitikira hindi utungane na imera ta icio hindi ingi ni tondu ni makureheire dawa cia tutambi magakurehera dawa cia mirimu ya mimera magakurehera kindu gigwitwo folia magakurehera fertilizer magakurehera stickers gatagate ka indo ingi nyingi muno ire ihutainie no rimi ni undu wa gitumi kiu Biohumax ikoragwo iri organic granular fertilizer ni yakunina ururu kana cumbi thiini wa tiri ino ni ithondekaga tiri etagwo soil pH corrector. Biohumax inoragia tiri migunda-ini ya arimi othe guku Kenya. Biohumax tukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa mburi, thumu wa nguku, ona ningi bataraitha ciothe cia tiri-ini. Hindi no mimera ni hotaga kuria bataraitha undu umwe na mborera na njira ya yagiriire. Ugutukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na muhuko umwe wa bataraitha wa kilo 50. Toguo wika ni wega tukuongerere tukwire ati undu uyu wothe ugika ni urateithiriria nginya gucokia kindu gigwitwo pH thiini wa tiri
Murimi Eurochem ne makoragwo na calcium magnitrate ene koragwo efolia uguo ni kuga ati ne bataraitha iria ihuragwo mathangu. Calcium magnitrate ikoragwo iri folia ina calcium udomwe na magnesium. Calcium magnitrate igitagira nyanya itikae kurwara blossom end rot na oho no iheaga mimera hinya wa kuongerera kindu gigwitwo shelf life. Makiria calcium magnitrate no egiragiriria calcium and magnesium deficiencies. Murimi Scavenger na Hitman 2. Scavenger na Hitman 2. Murimi kwina kigunyo kia ngũnga gikuo matura-ini maingi muno na to by the way ne kuri na riri dio kana matura makwa nyu ne kuri na nyamu iria itagwo sesefly. Sesefly ni ndiona ito boko kanyarare kana thigai na one kana thigai no witagwo thigai ti uri ruma ng'ombe igathita safari rari ikagwithia iria thibindi ni uraga ne kwa mone yo ndwiru tadu cia kwanyu no yage kura tondu ihingiirwo ha ng'ombe rumitwo ni thigai no nginya akoe gwituri ithi murimo haria gathigiriri oneho nginya kinya na ciana ni iriraga muno na to na ni ria nginya andu yo ni na ithecagirira uguo itimu no karwagi ne kari kamana asiga gucengehia gatimu ino itimu inene yo ni cindano ria ndungu ndo wa meguthari na ndigitage yo mundu aguthaga rwagi kegita kana uria uthia gukwiria ngiu igakura iki gukiringa kio o gikiria otoguo ri kwina wingi wa fall armyworm. Okay. Kigunyo kia ngũnga na nĩ gĩthũkangagia mũno ngũnga nĩ njũru ngũnga ngĩingĩra mĩrĩo-inĩ rĩ o nĩ kĩrĩa nginya mĩrĩo gĩkware ni njũĩ gĩkĩrĩa mbembe mũno tarĩ kĩgunyo kĩũru mũno no menye nĩ kĩrĩaga mbembe wĩciragia ũrĩ ona mbembe yes to kĩrĩa kanyamũ karĩ harĩa thĩinĩ rĩu ũkona kĩbebe gĩtuĩkĩte kĩa ngirini wega no gĩtirakũra na gũkũ igũrũ so ndĩgekĩra ona kĩ ndĩgekĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi Scavenger na Hitman 2 ocio cierĩ nĩ iraguteithia muno bara-ini ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga. Scavenger nĩ ndawa njerũ na ĩngĩ ĩtagwo Hitman 2 cierĩ nĩ insecticides cia kũraga kigunyo kia ngũnga thĩinĩ wa mbembe gatagatĩ ka mĩmera-inĩ ĩngĩ na to ũguo wika no ĩteithagia kuhurana na tutambi tuothe tũrĩa twĩtukanagia na mĩmera ĩrĩa ithuĩ tũrarĩma. Scavenger na Hitman 2 ici nĩcio thimbo cia kũraga kaimana kigunyo kia ngũnga no wega ũmenye atĩ Tokyo gĩika nĩ tondũ nginya tuta absoluta diamond back moth leaf minus duraku dinoho red spine mites nĩ gatagatĩ ga tutambi tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũraninwo nĩ Hitman 2 ũndũ ũmwe na Scavenger. Mũrĩmi Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga atĩ ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi hĩndĩ yothe wathĩgĩrĩria kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ, kĩndũ gĩgwĩtwo soya beans ciothe hĩndĩ irĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ tũrahũthĩra Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩrĩmagĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩyo ĩna ta mathangũ matatũ rĩrĩa ĩtanahotererio mũno ĩtanakinya kũhotwo mũno nĩ rĩrĩ nĩ ria presumably hĩndĩ ĩyo ũrahandaga rĩ narĩo ria noguo rĩrakunũkaga na igĩrĩ tiguo koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩna ta mathangũ matatũ rĩ narĩo ria rĩtikĩhana ũtoguo rĩthiĩte yani nĩ mwĩrĩ warĩo ndũrĩ ũromĩrĩrio narĩo nĩ rĩũa nĩ rĩũa onarĩo nauge nĩ rĩũa kana nĩ rĩthĩ kana nĩ inini atirĩ gĩkũyũ ta kĩu rĩa kũa tĩ ria rĩũa mũtiuga mboco njũa ndũngiuga ria rĩũa tirĩ riũa rĩngĩ ũtirĩ ria rĩngĩũa oneho nĩ ria rĩrĩ icacana one kiugo nĩ karia gacacana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Mr Bean Plus tũrarĩmĩra nayo mboco, mĩciri, ndengũ, soya beans ciothe hĩndĩ ĩrĩa cirĩ cacana gacana oneho na to ũguo wika nakĩo gĩtũngũrũ tũrakĩrĩmĩra na Onio Clean nayo ngano tũkamĩrĩmĩra na Surebet Super. Surebet Super yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩkorwo rĩ mathangũ mariĩ kana rĩrĩa rĩ mathangũ maceke makahanana na ngano. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Eurochem nĩ marenda gũkũhe extension services gũgũcerera gũgũthomithia gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ manyite kũhĩtũkĩra 0725 666 856 0725 666 856 kana 0723 326 515 0723 326 515 waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited.
Kari wa Nyeri, hihi ngari yaku nĩrĩgĩte gũthũrimwo nĩ mũtaramu? Kambuni ya Sifao Mobility Nyeri nĩ maragwĩtĩra kiriniki ya ũtungata wa ngari kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ nginya tarĩki 22 mweri wa 5. Nĩ ũgekinyia ũkenerere ũthũrimi wa ngari wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ manufacturers, technicians athuthuria na makahetũkio, na wenderio spare parts cia gĩkĩro kĩa igũrũ na discount ya gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 harĩ ngari cia Toyota, Suzuki, Turera cia Hino, Sinohowo na kibikibi cia Yamaha. Ciena warranty na marĩhi mabacĩrĩre. Ndũgeterere makĩria, reke ngari yaku ĩheo ũtungata ũrĩa ĩrabatara nĩ Sifao Mobility Nyeri. Hora 0705112081 kana 0704563716. Sifao Mobility Nyeri, driving quality you can trust. Icenio rĩa thogori, tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na Inoro FM gihoka ni watindia wega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Ithaa nĩ rĩa gucenia thuguri na ngwenda twambe tuthie nginya kũrĩa kwĩgĩmaini na thuguri ya mitokaya tondu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathie makionekaga na marĩa marathie magĩũkaga o ta ũrĩa bũrũri ũrathie ũgĩkũraga. Bũrũri ũyũ ũgĩkũra nĩ twĩ wega mũno ũhoro wĩgiĩ inspection kaingĩ ũkoragwo ũrĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ, no rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ kuma kũrĩa kwa NTSA nĩ marahĩtũkirie atĩ no nginyanagia ngari ciothe ikoragwo igĩthie kĩndũ gĩgwĩkwo inspection nigetha ihote gukorwo ikirorwo wagiriru wacio gukorwo ci barabara-inĩ ari itemi rĩao rĩa kunyihanyihia mitino mabarabara-inĩ maitu. Ni kuratuĩka ni kuri maundu makoretwo makirorwo sofa na makoneka kuno kuria kwa NTSA ati nimo mangituma mundu erwo ngari yake ni yaga gukorwo ikihituka kigeranio na nimo magikorwo hari hamwe na gukorwo igi bureki igakorwo itiranyita uria kwagiriire, ugakorwo matairi maku ni mathiru na ndukoretwo ugicenjia na uhoro wigie matawa ni imwe cia indo iria imurikitwo na ikonekana ni ironekana ngari nyingi muno undu uria uratuma ituike itirahituka. Ha uhoro wigie bureki ni kuratuika riu kahinda-ini gaka ici ni imwe cia iria icungagiriria mitino iria mingi muno barabara-ini, koguo ngari yaku igituika ni yathie hau yonekane ndirakinywo bureki igakinyita uria kwagiriire, we ni uratuika uri umwe wa aria marakorwo makimurikwo. Uhoro wigie matawa onaguo nie nae tutikurigwo ati no nginyanagia tukorwo tukimenya matawa maitu ni mararuta wira hindi ciothe. Noguo ni kuga ati matawa maku mothe magiko matiraruta wira, furu ona dimu na kana maindicate maku kana itawa riria ri haria thutha nginya riria ri haria number plate-ini, riu we uri umwe wa aria maratuika ni magwa kigerio na ni ugucokerithio uhoro wigie inspection iyo thutha wa gutumwo uthie ugathondeke. Toguo wiki ni marathie makiroraga ati mundu ni akoretwo akirumira mawatho maria mothe mabataire gukorwo mariho na ni uhoro wigie gu comply na maria maturigiceirie. Ko muno makiria ngari ri ikoretwo ikiri nguru angĩkorwo ndĩkoragwo ĩgĩkwo service ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire no wonaga ĩthiaga rĩngĩ ĩgĩtogaga. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ĩraruta ndogo gũkĩra gĩthimi kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku, ũguo nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maratũma ngari ĩtuĩke disqualified. Angĩkorwo nĩ gaku ka biacara nĩko tindaga nako thũgũrĩ, rĩu we waya gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũtuĩka ngari yaku ndĩnakĩhĩtũka kĩgeranio ũrĩa kwagĩrĩire. Document ciaku ikoretwo ihana atĩa? Ta rĩu kwĩ mũndũ ũthiaga barabara na ngari yake ndĩrĩ marũa ma insurance, ũguo nĩ kuga ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa matangĩhĩtũka. Ũguo nĩ kuga ngari yaku angĩkorwo ndĩraringana kĩrĩa kĩandĩke na kĩrĩa kĩ ngari-inĩ, rĩu ĩyo kũgwatwo thĩ. Na rĩu ningĩ no nginya ũhote gũkorwo ũkĩrora atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwarĩ na gathĩna na andũ a insurance rĩ, nĩ karĩkĩrĩire wega, nĩ gatirihirwo kana gatigĩtwo gakĩrĩ oro ũguo. Maya mothe nĩ maũndũ mangĩtũma ũgwe kĩgeranio gĩkĩ kĩa inspection kĩrekwo na ũrũgamie wĩra waku mũno makĩria ko ngari yaku nĩ ya wĩra. Na rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa ngari ya wĩra nĩ kuga nĩko wĩkuaga nako ũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, nĩko gatũmaga ũnyitithanie mũndũ A na B na ũkahota gũkorwo ũgĩthondeka mbeca ciaku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ. Rĩu maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mangĩkorwo magĩkũrũgamia thĩinĩ wa wĩra waku. Ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, korwo wahota tigĩrĩra nĩ weka ngari yaku service ũtanathiĩ gũkorwo ũgĩkĩhĩtũkĩra kũrĩa kwa inspection, tondũ angĩkorwo tũmwe twa tũmaũndũ tũnini tũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩcenjia ndũrahota gũkorwo ũgĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũkũgwa inspection. Na kũgwa gwaku nĩ kuga nĩ ũgũcokerithio, nĩ kuga nĩ ũkũbatara makanika nĩgetha aturature ngari yaku, na nĩ kuga ona penalty no ũcemanie nacio. Na tondũ tutikwenda ũrũgame wĩra-inĩ waku rĩ, murata tũgĩcenia thũgũrĩ ndũkaige ndwerirwo. Ũguo nĩguo inspection ĩratwara andũ thutha ũyũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũri, tukimurika thũgũri na njĩra nyandandũku, uthereme biacara-inĩ yaku.
DJ Mark George. DJ Mark George ne. Kinyamune wa giki. Mark George. Kinyamune wa giki. No meki na rangi wa dhahabu. Akiri dhahabu. See, you don't know gold. Ino akiri dhahabu. Gaka ona kone ni Mark George akiri gugatwekura. Ugedia ta ihiga ria goro. Tumuire dhahabu yake. Njira kugeithie. Ndageithika muno. Meriri. Bekuria gwita gwatiriri. Comrades Pub Kasarani. O Comrades. Mena muhiki wetao Bobo. Ogwetao Marita. Ogwetao Shiko. Wasalimike sana. Ukwenda uriku. Gotire. Na metoni ule awe mujide igere ongi. Aza gwetete kuhe kariwe kanini na gucagura ndaigua tutarahota ni ngukibenda othe. Mark George atigwo gu. Wene ikare hau. Wene ainire ihugo. Kenge Marita. Njira kugeithie. Rĩu rĩ twina ndagĩka 11 mbere ya thaa 1 ino ndagĩka ici 11 rĩ twambe tucoke camba twambe tukarime tuhune kirindi kinore oneho ni tondu murimi ni twenda gukuhe uhoro wa clean sheet undu umwe na weedless icio ciari ni non-selective herbicides. Uhoro ni tukuhete muno tugakwira ati non-selective ni kuga ati itikoragwo igithutukania cia kinya ati ni gutheria mugunda koguo ihoragwo kundu kwi miti hihi miti minene nigetha ndikae guthuka ngo ni gutanyaga kumerira kundu gwi kindu gigwitwo ngamba kundu kwi nyeki kundu gwi gitira kundu kwa muhirigo ucio nikuo ungihura clean sheet kana weedless ocio ciari ikuhuthika kunina ria riothe hatari gucagura. Murimi we ni wa gucagura gatagate ga clean sheet na weedless iria ukuigua ijegega nawe. Murimi Nitro Queen 40 ikoragwo i folia na nitrogen ya gicunje kia 40 harĩ 100 neho iraruta ritwa nitro na ikaruta ritwa queen na ikaruta ritwa 40. Nitro Queen 40 folia na gicunje kia 40 harĩ 100 kia nitrogen. Nitro Queen 40 heaga mimera tuirio twega igateithia mimera ikorwo ina vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa green kuri mathangu. Oho Eurochem ni mari Borozinc kundu mwe na Flower Girl na ocio ciari ni flowering hormones ni cia guteithiriria mimera irute kiro kiingi. Huthira Borozinc na Flower Girl kugitira na flowering abortions. Oho toguo wika Eurochem ni mari Professor K iria ni foliar finisher ina potassium ya gicunje kia 45 harĩ 100. Hindi twarathomaga ndeto cia periodic table ni uramenya potassium yako iri K. Exactly. Potassium. Ya tokwa lihoro wa Professor K. Twagi horo gie Professor Potassium. Professor K. Okay. Iria cietagwo chemical names. Chemical symbols. They have chemical symbols. Ni symbols. Reu ida twali horo gie Professor K. Twali horo wa Professor Potassium. Apa sawa? Kabisa. Potassium Professor K ni akuongerera kindu gigwitwo mucamo urito ona toguo wika maciaro thini wa mimera yothe. Professor K ni iruithagia matunda wega iyo yetagwo uniform ripening kuri mimera yothe. Mundu ugaga kwiruithia kana kwiruhithia ni ithugutu ni kwiruithia uraika ta wi Musa. Mugaga okay kwiruhithia tiguo tugaga mugaga atenye tugaga kwiruithia egire ti ona ithio noguo tugaga ira ndiraugirio guo then muiki ungianjia ati mundu augaga uguo ndiamuria mundu ugaga ati mundu ugaga kwiruhithia ithio tutiugaga kwiruhithia anga for this purpose ri ketuge tu kwiruhithia handu ha kwiruithia ni iruithagia matunda hamwe. Riu ni iruhithagia matunda hamwe iruhithagia ona kwa muiru kwira gukwiruhithia ithio tugaga kwirua ti kwiruha ne exactly kwirua matunda mau ni meru ti meruhu ni meru matunda mau ni meru koguo matunda mau ri na ni oi
matunda maugo mara igetu ino meruanira hamwe na niona no weruithia matunda macio niwe urarindite kuma irigo riu riate muri ekiro igatari iri tierua erua rireruithirio ni ndira kugo matunda mamekite atia kwiruithio meruithagio hamwe ona ho ukamusa na Ibrahim hizi ndeto cia Professor K ona Ibrahim ona Ibrahimu agweruithia matunda aberuithia matunda tetweruithia matunda Mulemi Roots Doctor na Hot Cake Folia icio ciari ni folia fertilizers. Roots Doctor ni ya rooting hormones ta auxin na iria ingĩ ciĩtagwo cytokinins. Toguo wika ni heaga mĩri hinya na ĩgathondeka hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Hot Cake Folia na wethondeketwo na madini 90 kuma iria-inĩ. Toguo wika NPK na trace elements. Ino nĩ hũthĩkaga wega hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ũgũbatara ikorwo ina hinya na toguo wika ikorwo igĩkũra yothe ihanaine gwĩ kũndũ ũngĩona mĩmera atĩrĩrĩ ino rorete gũkũra ino yambĩtie kũruta mahũa tũtũngĩ tũnini gũkaga uniformity ushajua hivyo kũgetha gũgakũrehera thĩna mũno ũgatuĩka kũgetha maita maingĩ ũngĩgetha na hihi ta thikũ cigana ona kũrĩkĩtie ĩgĩtigwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Roots Doctor na Hot Cake Folia citũmaga mĩmera ĩgakorwo ona $1 green na ĩkarura wega hĩndĩ ciothe kũrĩ matunda kũrĩ mboga kũrĩ cereals kũrĩ kahũa kũrĩ melons. Roots Doctor na Hot Cake Folia nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Hũra thimũ kwa Eurochem meta yarĩ gũgũthomithia na to gũgũthomithia gwĩka gũgũcerera na gũkũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo motungata nginya gwaku mũgũnda macio mothe makũnengeraga tũhũ nĩ tondũ icio nĩcio ciĩtagwo extension services. Mahũrĩre thimũ ona kana ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ nĩ mekwamũkĩra thimũ ciaku kũhĩtũkĩra 072326 kana 0725366856 warie na ataaramu kuma Eurochem International Limited. Macio mothe magĩthiĩ na mbere nĩ wega ũririkane atĩ gũkũ ũcagũrĩte kuona gwa ceceni hakuhĩ nawe kana tiguo huana hau naguo maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Borithi nĩ mathatĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũbangĩtwo ya gũtetia mathogora ma igũrũ ma irũri. Ekwĩrwo arĩa matharĩkĩire Senator Osotsi nĩ metharĩire mabũrũri-inĩ tũrigainie. Minister Murkomen nĩwe ũroiga yũkwarĩ aya atĩrĩrĩ nginya nguni nĩ irathiĩ bũrũri ũcio ũngĩ ciramũkĩrĩka Tanganyika mani tarĩ mũciĩ. Welcome to Uganda. Tabarĩni ũtaũku tũkũmũrĩka kũhotoma kwa motungata mathibitarĩ-inĩ manene bũrũri-inĩ thutha wamo kwaga kĩgĩna gĩa kũmaramata. Macio mangĩ maingĩ Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe Fidelis Ng'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight?
Rido Milko ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Rido Milko. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Rido Milko. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Muremi wa bosho, mishiri na dego, kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kureheire dawa etagwo Bentagran Top ira ino hoti wa kurimira bosho, mishiri na dego. Dawa ino irathimwo na githimi kia mililita 50 hari lita 20 cia mai, ikahotithia mimera iyo gukura na guciara itaguthenio ni ria. Cerera Agrovet ire gukuhiriirie wenderio dawa ya Bentagran Top. Nĩ wĩharĩrie gũthondeka rũciũ rwaku na kothi cia moko ingĩgũteithia. The Kiambu National Polytechnic nĩ cukuru ĩkũrĩkanĩte harĩ gũthomithia kothi cia Technical Vocational Education and Training. We ũrenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka ona kana kuongerera gĩthomo gĩaku, twĩna arutwo a grade ciothe cia KCSE kuma C-Plane gũikũrũka na thĩ. Ũkothomere Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Electrical and Electronics Engineering, Computing and Informatics, Mechanical Mechatronics na Automotive Engineering, Hospitality, Fashion Design na Cosmetology. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo kĩgĩna kĩa HELB, TVET scholarships na bursary cia thirikari. Mena September intakes 2026 no irathiĩ na mbere. Tucerere The Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana www.kiambupoly.ac.ke kana hore 0727807713 kana twandĩkĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. The Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Asiritu na dakika ithatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa dakika ici ithatũ Eurochem tũgũcokio kuo nĩ tondũ nĩ marakũhe ndeto njega mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo Urethane, Autogear na Blight Gun. Icio dawa ithatũ nĩ fungicides. Urethane, Autogear na Blight Gun, cio ciothe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fungicides. Nĩ dawa cia kũgitĩra ũndũ ũmwe na kũhonia mĩrimũ ta mbaa, early na late blights, downy mildew, gĩkware ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Urethane, Autogear na Blight Gun ihũthĩkaga mĩmera-inĩ ta nyanya, waru, melons, avocado ona nginyagia itũngũrũ. Mũrĩmi nĩ wega ningĩ ngwĩre ũhoro wĩgiĩ Rust Blast. Ĩno nĩ fungicide tukanĩtio ũndũ kũgĩa hinya wa kũgitĩra ũndũ ũmwe na kũhonia mĩrimũ. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ũndũ ũmwe na gĩkware. Mũrĩmi hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons ũndũ ũmwe na nyanya. Mũrĩmi, Urethane nĩ marĩ dawa ĩngĩ ĩtagwo Top Roof. Ĩno ĩkoragwo ĩ dawa soil borne. Ĩno ĩkoragwo ĩ dawa ya kũhonia mĩrimũ soil borne. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ikaraga na ningĩ ĩkagwatanio kũhĩtũkĩra tĩri. Gatagatĩ kayo nĩ ta Fusarium rot, dumping off, stem rot, powdery, heho ũndũ ũmwe na gĩkware. Top Roof mĩhũthĩre kũrĩ mĩmera yothe. Mũrĩmi, Genomite ũndũ ũmwe na Matrix na PE, icio nĩ insecticides nĩ cia kũraga tũgunyũ kana tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yothe. Genomite na Matrix na PE ciũragaga Persian mite kũrĩ avocado, na toguo wika Genomite na Matrix na PE no ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies ona nginyagia caterpillars. Hũra thimũ kwa Eurochem kũhĩtũkĩra 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Wamũkĩre ũteithio na ũtaaramu kuma kwa Eurochem International Limited na ndikiũka tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ huani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩ naguo rĩ no gũcokeria mũthikĩrĩria ngatho mũno. Asante sana kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana nginya thaa ici. Ngai akũrathime atũkinyanĩria. Tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ. Tũrainũka kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ andũ aitũ. Ai twarĩa twethurĩire. Njĩtagwo Karũĩba Mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũgĩe na ihinda rĩega. Bye bye. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro hwainĩ.
borithi guthatia mirurungano iria ikubangitwo gutetia mathogora ma iguru ma maguta. Ekwirwo aria matharikiire Senator Osotsi ni metharĩire mabũrũri-inĩ tũrigainie Minister Murkomen kuga na tabarĩra-inĩ otauku tũkũmũrĩka kuotoma kwa motungata mathibitarĩ-inĩ manene bũrũri-inĩ thutha wa mokwaga kĩgĩna gĩa kũmaramata. Alituambia nini kiingia atafanya life wananchi kukua nyepesi, lakini saa hii sasa maisha imekuwa ngumu sana kwa raia wa kawaida. If you are not going to lower the cost of petrol, we are still going to continue with our demonstrations. Na sisi hatuogopi na hatutishwi na mtu yoyote. Tarusi ana sito ndiye kana niko muthe wa muthe ndutaga na sekta ya matatu na o muthe matatu itewera kwa na ndio ciana cia Kongo ciebeke nino njuri thirikari etikire tu ingiririe kati kana korone maguta matugwetherie nigetha tubote kwethera ciana citu mutu. Anakuja kuzindua barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngereti Factory kumalizia pale Karangi kwa forest. Hiyo barabara watu ambao wanajua hiyo barabara iko na rami. Nĩ mathaa mega ma hwainĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Maobitha a borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mahotire kũhĩtana na gũthatia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũbangĩtwo ũmũthĩ. Na makĩria ma andũ 15 nĩ maikirio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia ma gũcogera aruna ao kũrũrũngana. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ene biashara amwe ni mahingire mawira mao mabarabara-inĩ ma Moi Avenue na Tom Mboya magĩtigira kũborwo. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ na mbeũ njĩthĩ nĩo maratabanĩtie mĩrũrũngano magĩtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kumana na kuhaica kwa mathogora ma maguta. Jathani Kamau atinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Jumaine rucini kurokire heho hamwe na mbura ya ruthuthuo muthenya uria ikundi cia mbeũ njĩthĩ hamwe na cia gũtetera ihoto cia mũingĩ megũtanyĩte gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia thirikari kumana na kuongerereka kwa mathogora ma maguta. Ngari cia borithi ciatinda cikĩũrũra matũra matiganĩte ma taũni ya Nairobi gũkũ nao maabitha kũngethanĩra na ngahĩha magĩikara mwena wa Archives na Kencom. Thĩinĩ wa mũngũrũri ũrĩa ũtongorio nĩ kamanda wa borithi wa Nairobi nĩ Isa Mohamud, andũ 15 nĩ manyitirwo magĩcogera aruna ao kũnyita itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. So far we have arrested 11. 11, where are yes. they? Kasi inaendelea. Mtapata brief baadaye. Kasi inaendelea. Sawa. Mbeũ njĩthĩ nĩ matetete ikinya rĩa thirikari kuongerera thogora wa maguta, makiona ikinya rĩgũcũngĩrĩra nginya thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Nĩ macokete makaruta thirikari ya President William Ruto mahĩtia ikĩrĩa maugĩte ndĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. Mheshimiwa Prazo, mafuta ishuke. Mafuta na ishuka. Mafuta ishuka. Alituambia nini kiingia atafanya life wananchi kukua nyepesi, lakini saa hii sasa maisha imekuwa ngumu sana kwa raia wa kawaida. Ruto ni one term and Ruto must go home. Mr. William Samoei Ruto, if you are not going to lower the cost of petrol, we are still going to continue with our demonstrations. Na sisi hatuogopi na hatutishwi na mtu yoyote. Wagagu ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie nduka nyingĩ kũhingwo thĩinĩ wa barabara ya Moi na Tom Mboya, ene biacara magĩtigĩra indo ciao gũborwo nĩ amwe a arũrũngani acio. Wizi ndio tutaki. Mwenye anakuja kuleta wizi Nairobi atajua tuko rada sana. Leo kazi zetu zimeathirika. Kuna mahali tunaweka cabros pale, siwezi enda kuweka juu hii drama yenye mnafanya. I have 140 youth wenye nimepea kibarua. So leo hawako kazi juu hii maneno. Kazi imeathirika, siwezi fanya kazi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ya biacara nĩ ĩrũgamire taũni-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ ũgĩtetia kũhaica kwa bei ya maguta taũni-inĩ ya Ngurubani. Mĩrũrũngano ĩno ĩringanire na ĩngĩ ya onjoria makĩregana na gũthamio thoko. Borithi ya Wang'uru nĩo mambire kũhĩtana na arũrũngani no macoka kũhũrwo njeki nĩ maobitha kũhũrana na ngahĩha arũrũngani. Oho no makirie mĩaki barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kagio.
Johnson Murithi nake atinda kirumanira na ici mwena ucio. Kuma na maandamano gukora kwa matiuma maandamano mingi nĩ mwingi kaunti ya Kirinyaga gũtarĩria mũthenya wa mũthĩ ũkũbanaga thutha wa gũkorwo kuma na mĩena ĩmwe yuma na mĩrũrũngano o bamwe na gũkorwo gĩa kiumia kĩ thĩinĩ wa taũni ya Kagio nĩ gũkorwo gĩa kiumia kĩ kũrĩa mbũtũ ya borithi gũthiaga na mbere na kũmĩboria o bamwe na matatũ gũkorwo ikĩethera thĩinĩ wa taũni ya Kiruguya. Ona sako ile ingĩciuma ba stage nĩ kwakorwo na maandamano gina stage itwira tukuagira andu twaruta ngarenja tone tuona kwa oda kurete thina nacio kerio spindi na thikari ciake ngatho tondo spindira okane aria na anake acio na manyitanira na gwatuika maandamano tondo imama na marua nimetikirwe mathi twi andu ma stage kandu rungamire stage kama manager ndakera na ngari zitu ciacioka arĩa matenakorwo makĩruta wĩra kũrũmĩrĩra guoya wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matarĩirio ũrĩa mategũkorwo makĩona boco wa mũthenya. Alafu andu aya bara mandigicĩrie ndĩrigo makinegena mangĩ matindogu mate wĩra tondu bauma bingire wĩra na bara mundu arutagira mundu wake boco. Nĩ tũkoragwo makwĩethera tũrĩ atumia to single mothers taru ciana citũ ndiũĩ kana nĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndutaga na sector ya matatũ na ũmũthĩ matatũ ite wĩra kwa na ndio ciana cia Kongo ciebeke nino njuri thirikari etikire tu ingiririe kati kana korwo ni maguta matugwetherie nigetha tubote kwethera ciana citũ mutu. Taũni ya Ngurubu nĩ makorwo magĩakia mwaki barabara-inĩ ya ya gũthiĩ mwena wa Embu. Mĩrũrũngano ĩrekorwo ĩkĩambĩrĩrio nĩ aburi a biacara thĩinĩ wa thoko ya Ngurubu makĩregana na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo magĩthamio kũrĩa marakorwo makĩrutĩra wĩra kũrĩa mĩrũrũngano yakorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ arĩa megũkoragwo magĩtetia kũbaica mbei kwa maguta ũndũ ũrĩa mbũtũ ya borithi ĩcokire gũkorwo ĩkĩbaragania mĩrũrũngano ĩno na mbũtũ ya borithi yatinda barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria mĩrũrũngano. Twagĩte gũkorwo twĩra tondũ thoko itũ harĩa tũretwo nĩ gũkinyio gwakwo marokire ira marathima mararuta nginya andũ arĩa angĩ kũrĩa gũtararĩ gwakwo na andũ arĩa megũkorwo Ngurubu thoko ya Ngurubu nĩ nini mũno matiganagĩra rĩu na arĩa marutĩtwo already matirĩ na gwa gũthiĩ. Borithi cia marĩa cikionire mekiambĩria gwakio barabara-inĩ tondũ andũ makĩrakarire mauma thoko rĩ rĩrĩa monire atĩ nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩ kũgwakio mĩaki nĩrĩo mokire metana rĩu ndĩrona ngari ta inya gũkũ cia borithi ciũrĩte. Riboti nĩ Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte amwe a ekinaĩ arĩa matharĩkĩire seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Otsotsi nĩ metharĩire mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. Akĩaria rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, Murkomen augĩte nĩ mekũhĩtanwo nao na matacũkĩrio makinya. Gũkĩrĩ ũguo Murkomen nĩ orotete ateti akimakuruhania na kuongerereka kwa batoni cia nyanake iria iragagia mũingĩ na ateti angĩ kũrĩa augire borithi matirĩ na ũhoti wa kũhĩtana na thĩna ũyũ. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo ruorotetwo na njĩra nene kumana na kwaga gũkorwo maikĩtie ngono batoni ya nyanake iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra seneta wa Vihiga Godfrey Otsotsi. Hĩndĩ rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ahithũrĩtie batoni ya ekinaĩ acio nĩ metharĩire mabũrũri-inĩ tũrigainie. Murkomen akiuga nyanake icio ciothe nĩ megũikio ngono rĩrĩa marĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo makorwo marĩ mũhiano kũrĩ arĩa angĩ marĩ na itanya ta rĩu. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. The IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country. We will arrest all of them eventually. Ihinda-inĩ rĩu Murkomen no orotete amwe a ateti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kuongerereka kwa batoni cia nyanake, akiuga o mũteti rĩu arĩ na gĩkundi kĩa nyanake ciake. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nao ambunge amwe nĩ morotete amwe a maabitha akaru thirikari-inĩ makiuga maabitha acio nĩo makoretwo makĩrũgamĩrĩra nyanake icio kĩmbeca. Nearly all the political leaders have at least a form of goons. They are disguised as bouncers. I don't need to mention names. Point of order. What is it? Is the cabinet secretary casting aspersion on us? I'm not casting aspersion. I'm saying the reality. Chair, let me give even you when we look on that side, we can also see faces on that side. Kũringana na minista ũyũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ atarĩrie nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ndereti ya kĩbũrũri ya njĩra cia kũhĩtana na kuongerereka kwa batoni cia nyanake, akiuga rũhonge rwa borithi rũtirĩ na ũhoti wa kwĩtana batoni icio rũrĩ rwika. You carry out serious enforcement
A phone call comes from Nairobi, you are transferred. The IG is also under pressure from all of us, including yourselves, including all of us, executive, yourself, always saying, hiyo ni mtu yangu, wachilia ule, fanya hiyo. No na kuri uguo ambunge amemba kamĩtĩ ĩyo ya ũgitĩri wa bũrũri magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũmbunge Gabriel Tongonyo nĩ mathingatĩte Minister Murkomen gũkorwo akĩigĩrĩrĩka thĩinĩ wa ũtongoria wa ministry ya ũgitĩri wa bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ ahĩtana na mbatũni cia nyanake ici magĩtarĩria mũtugo ũyũ ũngĩaga kũhĩtanwo naguo waya kwerekeria bũrũri mũtondo-inĩ ũtangĩhota kwĩrica makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. We go toward 2027 under this situation, I'm worried it may not be looking very good. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Andũ arĩa maikaraga na mawathe nĩ morĩtio meyumĩrie kwĩyandĩkithia rĩrĩ mũtaratara wa gũthũrima maratathi mao ũrathiĩ na mbere nĩguo makorwo makĩehererio igoti. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩrĩa ĩramataga kanjũ arĩa marĩ wathe bũrũri-inĩ Michael Mũnene augĩte nĩ itemi rĩa gũteithia aingĩ kwamũkagĩra motungata matiganĩte ma thirikari. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Andũ arĩa maikaraga na wathe bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwĩyumĩria kũnyita itemi harĩ mũtaratara wa kwĩyandĩkithia kũgunĩka ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya kuoherwo kwaga kũrĩha igoti. Ũũ nĩ thutha wa kũmenya atĩ namba nene ya rika inini arĩa makinyĩtie mĩaka 14 matikoretwo makĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũcio. Michael Mũnene nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa baratha ĩyo. We have a form that is filled. You assess the general body of the person. You look at the general physical appearance, the physical impairment, if it is on the body structures. Gũkĩrĩ ũguo Kenya arĩa maratanywo kũgunĩka na mũbango ũcio magĩrĩirwo gũtwara maratathi mao ma marĩhi marĩa maramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ, marũa kuma kũrĩ arĩa mamandĩkĩte wĩra, riboti ya gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ, oro hamwe na marũa ma kuonania nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kũrĩha magoti bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa thirikari kũgerera rũhonge rwa kũrogota magoti bũrũri-inĩ KRA augĩte bata wa gũthũrima maratathi macio o thutha wa mĩaka 5 nĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩa maragunĩka na kuoherwo kũrĩha magoti nĩyo etĩkĩrie kĩwatho. We feel it's not actually fair to keep vetting someone, especially those who have permanent disability. Unfortunate, but for regulation purposes and to meet the requirements of the law and policies, especially from Kenya Revenue Authority. Naruo rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũramata ihoto cia ũmũndũ KNHR nĩ rũthiĩte na mbere na mũbango wa gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano bũrũri-inĩ anyitĩte mĩkuma honge-inĩ itiganĩte cia gũtetera ihoto makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kuongerera amemba bodi-inĩ ya gĩbũrũri ya andũ arĩa maikaraga na wathe NCPWD nĩgetha kwagĩrithia ũrũgamĩrĩri wao kĩwatho. Benson Saboke nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arũme na arĩa maikaraga na wathe bũrũri-inĩ. Let's have inclusive board, then have engagement of other stakeholders. Si lazima wana bodi ikuwe ndio wanakaa pale. Oho Isaboke nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gwĩtĩkĩra kwandĩkithia ciana ciao iria ikinyĩtie mĩaka 14 thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa gĩbũrũri nĩgetha gũtigĩrĩra onacio nĩ cikũgunĩka. Hizi tunaita health facilities, level 4 facilities in all the counties. Hizo mahospitali zinapeana huduma. Ukipeleka mtoto pale unaenda uulizie mahali pa kurejista ama kuandikisha watoto ama watu wazima rehabilitative services. Adi na mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na president akagena kuo gatano na Jumamothi. Mũingĩ na atongoria rĩu magĩtarĩria matanya mao. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Barabara ya Kionyo ikaenda Nyaga, ikaenda Mũkũrwe, ikaenda mpaka Mariaine. Akiwacoka rĩngĩ gĩtaro-inĩ kĩroneka gũkorwo na mwambarũrũko wa ũng'ethanĩri gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuha mũingĩ kũmũhe ikereka rĩa kerĩ kumana na kĩrĩa akoretwo akiuga nĩ ũruti wĩra wake. President William Ruto erĩgĩrĩirwo kwanjia icigo-inĩ mbunge cia Mathioya na Kĩharũ wa gatano nario Jumamothi Maragwa na Gatanga. Yetu na nyinyi watu wa hapa Gatanga. Haha mũingĩ ũgĩtarĩria matanya mao. Branch ũguo na Gatumbo. Ende kwĩ mbura gũtithiĩkaga tondũ barabara ĩyo nĩ njũru mũno. Yũkaga ĩgaitĩrĩrio tũmaramu ũguo ĩgacoka ĩkerwo nĩ yathondekwo. Koguo no twende gũthondekerwo barabara nĩgetha na ithuĩ tũgĩthio no korwo nĩ mĩgũnda kũgũra indo kũrehe thoko ĩno tũragĩakĩirwo. Na no twĩhoe president ciro-inĩ iria twĩrĩire cia barabara ya gũthiĩ Gatumbo kuma Gatumbo kinya kũrĩa Nyoka ĩkĩrũrami
tugweterera muno miaka mingi president Kone aigue yambiriirie ha kirwara ikagera gya tutu igathii kigio ikaimirira Njogoo barabara ĩno nĩ yaraunchĩtwo gwĩkĩrwo rami nĩ former administration CS Macharia na njuge onokorwo nĩ njĩkĩre rami nĩ kĩndũ kilomita 15 kilomita 5 na icera-inĩ rĩa ũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP mũthenya wa kiumia gũkũ Murang'a harĩ kĩrĩa kĩonekire ta kunjuga ũritũ wa icera rĩrĩ itanya rĩa president. Atongoria na makĩria gũkũ Murang'a manyanyire imwe cia tabarĩra iria president erĩgĩrĩirwo gũkarugũria. Anakuja kuzindua barabara ya kutoka Gatora kwenda Ngereti Factory kumalizia pale Karangi kwa forest. Hiyo barabara watu ambao wanajua hiyo barabara iko na rami, lakini ameiweka 200 million. Yatigana na barabara ĩrĩa nĩatuthondekere barabara ĩno tondũ rĩu ona hĩndĩ ĩyo gwatuĩkĩte gũkorwo rami twacokire kuona ĩngĩ ekĩrwo rami haha Gatanga kũringa mũrĩmo ũrĩa tukĩrigwo ningĩ Kagwa gĩthiĩ atĩ na yakĩrĩ nyenje na ĩgĩkenjwo kinya barabara igĩrĩ na ĩgakĩara mũno na ĩkĩrĩa mĩgũnda ya andũ. Ndiara factory ĩrĩa tũrehaga kahũa yambatĩte ũguo ĩkagera Kĩria-inĩ ĩkagera kũndũ gwĩtwo Kahunyo ĩkambata ĩgathiĩ wa Ndũhi na no ĩcokete ĩgathiĩ kanyitana na ĩrĩa yumĩte Gatũra ĩgathiĩ Thaka-inĩ. Koguo bara ĩno nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩria ma mĩciĩ 500 wodi-inĩ ya Werũ Kalau nĩtanyĩtwo kũgunĩka na ũtambia wa maĩ matheru thutha wa thirikari ya kaunti gũkinyanĩria tabarĩra njerũ ya Ndobori. Tabarĩra ĩno ĩkinyanirio o rĩrĩ ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo wambatĩrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 40% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 58%. Nĩ Simon Ngure ũratarĩria. Haya, riboti ya Simon Ngure toti kwamba kũmĩamũkĩra mahinda-inĩ maya ĩrĩ njĩtĩkĩria tũthiĩ matũra-inĩ maitũ na nĩgetha tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro tabarĩra-inĩ ya mohoro kĩmurutio tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mathĩna magũmĩire mathibitarĩ maitũ manene, thibitarĩ wa Kenyatta, thibitarĩ wa Moi Teaching and Referral kũrĩa Eldoret, ona thibitarĩ wa Naikuru level 5 nĩ mathibitarĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna kumana na ũnyihu wa mandagĩtarĩ, wagi wa indo iria ibataranagia harĩ motungata ma bata, na nĩ thĩna ũrahutia arwaru no kamahutia na njĩra nene. Thĩna mũnene ũratuĩka nĩ wagi wa kĩgĩna na gũkorwo mathibitarĩ maya matithukĩirwo mbeca cia kũigana gũkorwo makĩramatĩka, na nĩ tũiguĩte ona aruti wĩra makĩruta mĩkana ya kũgoma. Nĩ twĩrĩga kũigua Kenyatta, Moi Teaching and Referral, ona no twĩrĩga kuona kamĩtĩ ya Senate ĩgĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩcerete kũrĩa Naikuru gũthũrima mĩikarĩre ya thibitarĩ ũcio. Nĩ ndeto tũkũrikĩria makĩria wona twakĩingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Rĩu twambe tũhiũke matũra-inĩ. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩikari itũra rĩa Kĩanganga thĩinĩ wa wandi ĩno ya Nyangate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩugĩte nĩ ũkoretwo ũtiganĩrio na njĩra nene, kuona nginyagia thitima ikoragwo irĩ mwena ũmwe no kwa gũtikoragwo kũrĩ na thitima. Gũkũ gwitũ gũtitũraga thitima, haha twakorwo hana gĩcigĩrĩra kĩa mathĩna. Ũndũ ũcio nĩ tũroete tũkona ndũrathiĩ wega na tũkĩrĩ na atongoria. Mathingatĩte atongoria arĩa mathurĩte nĩgetha makorwo makĩingĩrĩra na kuona nĩ makorwo magĩteithĩka o ta ikari aya angĩ. Itũra rĩrĩ narĩo stiro rĩte thitima. Thitima ithiaga kwa mũndũ ũrĩa ena mbeca, no kwa mũthĩni atena ciringi ndangĩona thitima. Koguo nĩ tũravoya ona korwa nĩ ũrĩa eku ona korwa nĩ mĩrĩma ingĩ atũretere thitima thĩinĩ wa Kĩanganga kana ona thĩinĩ wa Nyangati tondũ kuna macigo matirĩ. Ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩanganga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County.
bodi ya kuruta marua ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩthiĩte na mbere kũruta mũkana kũrĩ andũ arĩa mendagia njohi cia ibango ĩkĩmera atĩ nĩ magũtacokirio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Koiya Maiyo augĩte atĩ makĩnyitanĩra na maabithaa a ũgitĩri nĩ magũtwarithia na mbere mũngũrũrio nĩguo kũhũrana na njohi ĩyo nĩgetha ndĩgakinyĩre ciana mahinda-inĩ maya cirĩ mĩciĩ-inĩ. Tahadharisha wale wafanyabiashara walaghai ambao wana nia ya kusambaza pombe mbaya kufikia kwa watoto wetu. Kumbuka kwamba tuko na watoto wetu nyumbani. Kwa sababu hiyo serikali imejitoa mwanga kuhakikisha kwamba watoto wetu wa shule hawafikiwi na pombe haramu. Mukana uyu urutitwo ororere atongoria amwe a atumia kuma kaunti-inĩ ĩno no mathiĩte na mbere kũria thirikari ya kaunti gũteithĩrĩria atumia arĩa maratiganĩria wendia wa njohi na mbeca nini nĩguo manjĩrĩrie biacara ingĩ. Nĩ ngwĩra thirikari ĩgĩe na mũbango wa mũtumia ũcio atiga makamũhe kĩndũ akahota gũthiĩ kũrũgama nakĩo wĩra ũrĩa egũthiĩ kũhingũra. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Arutwo arĩa mararĩkia mathomo megiĩ kothi cia moko kuma mathukuru matiganĩte nĩ morĩtie thirikari kũigaga keheri kĩgĩna kĩa mwanya na kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ arutwo aya ona marĩkia mathomo na nĩgetha kũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Government inaweza tenga some money ipe watu wakimaliza shule wanaweza fungua maybe ya small hotels. If government imekupatia that opportunity, ni set that fund like iko place, unajua nikifanya technical course nitapata advantage ya nitachukua this amount niende nianzie kazi, hakutakuwa na unemployed youths huko nje. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa kothi cia moko wa Delib Thika Noe Peterson Gichuki akĩendekithia kĩgĩna kĩa Nyota Fund na kĩrĩa kĩa Youth Fund kũgayagwo na waragania hatarĩ gũkũngia ũteti na nĩgetha gĩgakinyagĩra andũ arĩa mabatiĩ hatarĩ mũthutũkanio. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ ku-establish an independent body kana ofici ĩtarĩ handũ ĩraingĩria ũteti nĩgetha mbeca icio igakinyĩra andũ arĩa maratrain nĩgetha mũrutwo arĩkia gũtrain college akiuma nĩ agĩrĩirwo kuuma na mbeca ingĩambĩrĩria kũruta kabiacara kanini. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Murang'a County, metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgũri na wendia wa makadamia mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari kweheria gĩcibao kĩa watho wa ũrĩmi gĩa section 43 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũhingĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makonyore na nja ya bũrũri. Minister nĩ angĩambĩte gwĩka research angĩrora mũcemanio wa mweri 3 February, mũcemanio ũrarĩ South Africa. South Africa ĩroiga arĩa mekaga research nginyanĩru thutha wa mĩaka ĩngĩ 6 Kenya nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa wendia wa makadamia tondu twahuragwo ni undu wa makadamia makano ati na thoko ni yoneka. Riu uria kwira ni kuri riboti irakinyire guku Kenya kuratuika andu aria maguraga makadamia ahuri biashara othe makorwo matwarite makadamia factory tondu thogora wa makadamia ni ukugwa. Ni uria ingĩenda kwĩra minister wa Girigasha no nyende arore undu uyu weru ete congregators othe a rũhonge rwa makadamia ete traders ete processors tuikare thĩ tumenye the way forward nigetha ũgũri ũyũ na wendia wa makadamia ndũkorĩre thĩ. Inooro FM ndeto Kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na tugacokia ngatho muno makiria kuri andĩki a mohoro ni ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ na tũgakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda. Rĩu thaa ĩmwe ĩrũgĩtie ndagĩka 25 na rĩu njĩtĩkĩria ngoronge kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na kuri muthenya wa Jumanne tugukorwo tukimurika ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na nigetha tumenye marĩa maratuhutia ona ningĩ makahutia bũrũri witũ na marĩa mangĩkorwo magĩtũteithia ona ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũikara tũrĩ andũ arũmbũiye wega kĩũgima wa mwĩrĩ tondũ tũngĩkĩaga ũgima wa mwĩrĩ rĩ ona mawĩra maitũ twakĩhota gũkĩruta ona bũrũri twakĩhota gũkĩkũria
yona magoti no tukirihe. Muthenya wa umuthi tukwaria ndeto ingiuga ni ya kieha tondu ni ndeto ihutitie mathibitari maitu maria manene, mathibitari maria metagwo referral. Na ukoigwa thibitari ni wetwo referral ni ta kuga ati kou ni kuo mundu atumagwo riria aremete gukorwo agitangikirwo mathibitari-ini mangi, agakorwo agitumwo kou tondu kou ni kwagirwo gukorwo akiamukira urigiti wa gikiro kiria ki iguru muno makiria. Kou ni kwagirwo gukorwo agicamania na ataramu aria tangiona mathibitari-ini maria mari thi. Ona kou ni kuo abataire gukorwo akiona dawa iria ingikorwo itekuonekana mathibitari-ini maria maingi. Turaria uhoro wa thibitari ta thibitari itu nene ya Kenyatta, thibitari nguma muno thiini wa gitaru kia Afrika irathiro. Tukeria uhoro wa thibitari ta Moi Teaching and Referral ikoragwo kuria Eldoret kaunti ya Uasin Gishu, thibitari ginya itungataga arwaru kuma mabũrũri turigainie. Tukaria uhoro wa thibitari nene ya Naikuru, thibitari iria tungataga arwaru to kuma kaunti ya Naikuru, ni tungataga kaunti ya Baringo, Kericho, Narok, Nyandarua, Laikipia, ona ningi kundu kungi kuingi. Uguo ni mamwe ma mathibitari maria mabata muno. No ica ikuhi mathibitari maya ni mekorete hatika-ini ya kugumirwo ni thina na ni thina wa wagi wa mbeca. Igakorwo ati kigina kiria mathibitari maya magairwo ti kiiganu, na kianyiha gigakorwo gikihutia nginya mutaratara wa uheani wa motungata. Tuiguite madagitari na aruti wira angi thiini wa mathibitari maya matatu magikaya muno ica ikuhi. Ta riu nurses thiini wa thibitari wa Kenyatta ni merega gukorwo magitia mugomo, na ona gutuika mugomo ucio ni wacokire ugikininwo thutha wa ministry ya kigina gukiuga ni gukorwo ikirumbuia mateta mao. Matetaga niki? Ni madagitari gukorwo matekurumbuio na njira igwete. Wa mbere ni tui thibitari wa Kenyatta utungataga nginya arwaru kuma mabũrũri mangi, no ugakora arigitani ni anini muno, namba ya arigitani iringithanitio na arwaru ni iranyiha muno, gukaga nginya mbeca cia kuheana motungata ma bata. Noguo ugakora nginya indo iria ibataranagia hari urigiti itironeka, indo ta iria iteithagiriria mũrwaru kwamũkĩra urigiti. Ukaigua arigitani ni mania hinyirire kuona makiendaga gutungata arwaru, magakora me hatika-ini nene. Kuria Moi Teaching and Referral Eldoret, mugomo wao ugubatie kwambiriria muthenya wa umuthi, no ni marakorirwo makiuga ni mekwamba kurugamia. No marauga thutha wa kwirirwo makaya mao ni mekurorwo, no marauga after thikũ 12 magagukorwo maromboetio hatari nganja ni megukorwo makiigamira uthi. Kuria Naikuru kuona kuo ni kwihire muno makiria. In fact ni turonire kiumia kingi kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya Senate igicera kuo na irakora ni kundu guikarite uru muno. Utie na madagitari, urakora dagitari eri magitungata makiri na makiri marwaru, gutire na itanda, gutire na dawa, gutire na indo cia bata, na njira nguhi mathibitari maitu maria manene ni marwaru. Na matirorete ni kindu kingi ni wagi wa mbeca. Na ni tui makigagirwo mbeca ni thirikari nene nigetha makahota gukorwo makiandika arigitani a kuigana, makahota gukorwo makigura indo iria irabatarania cia urigiti, ona ningi makahota gutungata arwaru. Na ni thina ugithiite ukahutia muingi na njira nene, tondu riria murwaru wa dialysis kana murwaru wa chemotherapy kana radiotherapy uria urahetwo giathi gia guthie kuheo tungata athie akora gutire na arigitani a kuigana akuheana utungata, uguo matina tungatwo the kana gutire na macini cia kuigana tondu macini imwe ni thuku na no imwe iraruta wira. Murwaru ucio aga kuheo tungata ucio urathio na mbere na kunyihia quality ya ugima wa mwiri ya murwaru ucio. Uguo ni undu wa kieha muno, na ndeto yo niyo ngwenda tukorwo tukimurika hwaini wa umuthi. Ni tukwaria na munini wa mwikari giti thiini wa kiama kia arigitani bururi-ini ndagitari Mudia, na no tukwaria na umwe wa atungati arwaru matura-ini aria twitaga CHPs, community health promoters, tondu riria mathina maya maingi ya mathibitari-ini ma manene arwaru maracoka riu thibitari ici nini, na ugakorwo na muhatikano munene, na ni njui ona no marahutio na njira imwe
kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩgetha tuhote gũtaũkwo wega nĩ ũrĩa maũndũ maikaire matũra-inĩ. Na tũraria ũguo tũkĩmenyaga nĩ hĩndĩ budget ya bũrũri ĩrathondekwo, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgũkorwo rũgĩthukĩrwo kĩgĩna kĩega kĩrĩa gĩgũtigĩra atĩ mamwe ma mathĩna maya nĩ makorwo magĩkĩhĩtanwo namo. Kenyambe njikie maitho nyone ndũmĩrĩri ciaku iria ũndũmĩire tũtanakorwo tũkĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Mũndia. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Nĩ ngatho na ngakena mũno niwe wothe ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na niĩ John Mũthoga wĩ kũrĩa Kĩamathari Gĩthumu. Nĩ ngatho mũno ũranjĩra twĩ hamwe Ũtaũku tũtaũkĩrwo nĩ cia mathibitarĩ. Yes, no nyende kũmenya kana hihi thibitarĩ yanyu ĩrĩa nene yo nĩ ĩkorete hatĩka-inĩ ya mathĩna maya tũraria ũhoro wamo marĩa marwarĩtie mathibitarĩ maitũ marĩa manene. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. In fact tũkiuga thibitarĩ witũ wa Kenyatta nĩ mũrwaru, thibitarĩ witũ wa Moi Teaching and Referral nĩ mũrwaru, thibitarĩ witũ wa Nakuru level 5 nĩ mũrwaru. Surely ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ tũngĩkorwo tũkĩhe priority twĩ ta bũrũri angĩkorwo tũtingĩamba kũrũnga ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mathibitarĩ marĩa tũrehoka nĩguo makorwo magĩtũrũmbũiya. Mathibitarĩ maitũ kwĩna bacteria tonyete na nĩ tũmĩkũmithie. Thengio Steven Theuri kuma Kĩanwe. Aya, Grace Wajathuku kuma Gakoya arauga atĩrĩrĩ, poor facilities in Kenya, lack of resources, lack of SHA has led to poor health in Kenya. Gakora nake mũndũ gwĩtwo Moses Gaturo Njau wa Ting'ang'a arauga atĩrĩrĩ, aca ĩyo yake ndĩraria ũhoro, nĩ mũndũ gwĩtwo ũũ Mwangi wa Kĩarũtara studio arauga atĩrĩrĩ, thĩna wothe wa mandagĩtarĩ kũgoma, mathibitarĩ kwaga ndawa na management njũru umanĩte na gũthura thirikari ngoroku na ya kwĩhũnia mĩhuko. Ũcio nake nĩ Mwangi wa Kĩarũtara studios. Okay, thengio mũno Steven Theuri kuma Kĩanwe. Gũtirĩ kĩgĩna kĩagĩte harĩ thibitarĩ nene nĩ thirikari kwaga mũbango. Ũcio nĩ woni wa 2W kuma Watuka Kieni West. Serikali zile pesa inapatiana State House wekwe kwenye hospitali zinunue vifaa zinavyohitajika. Donajira rĩtwa rĩaku. Serikali ya hospitali ya serikali haina vitu, ndio maana watu wanapenda private. Kamunyakaga koe. No rĩu nacio private ti andũ othe mangĩkĩhota gũkĩ afford. Ti mbeca ciagaga, nĩ kwaga tha cia andũ, mbeca iria ihũthĩragwo na raha ititwarwo mathibitarĩ-inĩ. Ũcio naguo nĩ woni wa Peter Kimotho kũrĩa mwena wa Uthaya. Mũthuri mũrata witũ wĩtagwo CPA John Miano rĩ, mũtaramu wa mathabu na ũhoro wa magoti arauga atĩrĩrĩ, a healthy nation is a working nation. A working nation is self-sustainable through payment of taxes, and the taxes paid should develop an advanced healthcare situation, and the cycle continues. Nĩ ngatho mũno na ngetĩkania nawe CPA John Miano tondũ tũkĩrĩha igoti tũtanyaga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire, hamwe namo na marĩa mabata mũno nĩ ta ũgima wa mwĩrĩ. No tũngĩtuĩka tũrarĩha magoti na tũtiramũkĩra motungata marĩa tũramarĩhĩra rĩ, no tũkaga bata ũcio nĩ ũrĩkũ. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria twambe tũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Mũndia Kahũra, ũyũ akoragwo vice chair thĩinĩ wa ngwatanĩro ya arigitani ya KMPDU, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya situation ũrĩa ĩhana gũkũ marigitari mateta ũguo. Nĩ tũiguĩte magĩkaya mũno. By the way marauga atĩ ona mbia iria marengagwo deductions itikoretwo ikĩneanwo, ũguo nao mathiĩ gwetha motungata. Rĩu imagine ndagĩtarĩ agĩthiĩ gwetha ũtungata wa ũrigitani akerwo SHA yake ndĩkinyanĩire kana ndĩraruta wĩra. Ndagĩtarĩ ũcio ũratanya akorwo agĩkũrigita na njĩra ĩrĩkũ? No imagine ndagĩtarĩ acerithĩirio mũcara wake tondũ mbeca nĩ icerithĩirio gũtũmwo. Ndagĩtarĩ ũcio ũkuona tangĩhota gũkorwo akĩ-attend arwaru 100 mũthenya ũmwe thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta.
ni uhoro wake hamuno reke twambe tunyitanire na Njathani agiturehera ndagitari Mundia tuigue makaya mao makinyete ha. Karibuni sana Njathani. Nĩ ngatho studio na tũgwĩtarĩria hwainĩ wa mũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ikundi cia kũrũgamĩrĩra arigitani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta ikiro njũru kana kwagũka kwa ikiro thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa mũhiano tũrĩa kuona thibitarĩ kana aruti wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital makĩrũrũngana. Na hwainĩ wa mũthĩ gĩkĩrĩ na mũnini wa mũikarĩgĩtĩ wa gĩkundi kĩa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtagwo KMPDU nĩwe wĩtagwo ndagĩtarĩ Mundia Kahura. Na ndagĩtarĩ Mundia tũkĩambĩrĩria ũnyihu mũnene wa arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ iria ciĩtagwo referral nĩ atĩa ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩhutia mĩhang'o yanyu ya kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ? Thibitarĩ nyingĩ citirĩ na mandagĩtarĩ ya kũigana na ũndũ maratinda makiuga matirĩ na budget ya kwandĩka mandagĩtarĩ ya kũigana. Ũhoro ũcio ũratũma ũnyihu wa mandagĩtarĩ ũtokorwo mathibitarĩ-inĩ gũteithia arwaru. Ũkona raini nĩ nyingĩ, mĩrimũ ĩratinda ikĩbuko appointments nyingĩ, mũkerwo mweterere ũndũ mandagĩtarĩ arĩa oho matirahota kũruta wĩra ũcio wĩ mũingĩ ũguo. Tũrageria kwĩra mathibitarĩ magerie gwĩtia budget cia kũigana nĩguo mahote kwandĩka mandagĩtarĩ, kila department ĩkorwo na staff a kũigana. Ũndũ gũtarĩ ũguo andũ othe magũtinda magĩeterera raini-inĩ, andũ makĩra gweterera booking ĩngĩ, kwĩrwo nginya weterere booking ta mĩeri 3 ĩgoka sana maũndũ ta magwĩka surgery rĩu ũguo. Ndagĩtarĩ ta tũtarĩrie mathĩna marĩa arigitani mahetũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mathibitarĩ maya maga motungata na indo nginyanĩru cia kũruta wĩra wao hĩndĩ ĩrĩa mararigita kana maratungatĩra arwaru. Ta rĩu tuge ta thibitarĩ cia referrals marero marĩhe payments ciothe gũtũmĩra ĩyo pay bill ya e-citizen, so mbeca ciothe ciarĩ ũhũ hau no mũhaka meterere ningĩ National Treasury mekĩre allocation nĩguo mahote gũtũmĩra hau thibitarĩ-inĩ. Icio nĩ thibitarĩ cia national referrals. Ici cia county nacio mana ingĩ mararuta wĩra na wĩra wa ĩno wa SHA makĩkaregota mbeca na SHA ndĩrahota kũrĩmarĩha kila mara regularly. Ũkopata rĩu matirĩ na mbeca cia kũigana cia kũhota kwandĩka marigitari na ciahota kũgũra rĩngĩ vifaa dawa gwĩka maintenance cia macini nĩguo andũ mahete kuonekana hau. Ũndũ wa ũguo cash flow citara kũigana kila cigatũmwo kuma National Treasury mbeca cigacoka matirahota gwĩbanga ũrĩa magũbaĩte. Nĩ tugetwo tũkĩona mĩhari kana raini nene cia arwaru mekũrĩa thibitarĩ magĩeterera kũrigitwo. Ndagĩtarĩ Mundia nĩ atĩ ũgĩtũtarĩria ũgwati wa mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa aikara mũno thĩinĩ wa raini-inĩ atarigitĩtwo. Kũbangithio raini mũno weterera hau mathaa mũgima ũgĩeterera ũkerwo ningĩ ũkerwo ũkahĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũka appointment baada ya mĩeri 3 ũguo ĩtũmaga mĩrimũ ĩgathiĩ ũkarwara mũno rĩngĩ ka mũrwaru waku ena maũndũ marenda emergency ũgeterera mũno mũrimũ ũkaneneha na hĩndĩ ĩrĩa ũgoka kũrorwo ũkarorwo rĩu maũndũ maku nĩ mathũkire ĩgũkorwo nĩ mbeca nyingĩ mũno gũthondeka mũrimũ ta ũcio ũgakorwo ũraumia mũno ũgeterera hĩndĩ yaku ĩgakinya kana hĩndĩ ũgakinyĩrĩrwo ũguo ti wega mũno. Nĩ atĩa ũngiuga ũcerithĩrio kwa mĩcara yanyu hamwe na kũrengwo kwa mbeca iria mũbatiĩ kũrengwo mĩcara yanyu nĩ ũndũ wa motungata matiganĩte ũkoretwo gĩkĩhutia mayũ manyu ma kũruta wĩra? Maũndũ ma kũrakaria mũno tondũ mfanyikazi wothe thibitarĩ kana mfanyikazi wothe harĩa arĩ baada ya thikũ thate ũbaite kũrĩhwo mshahara waku na ũrĩhwo wothe na kũrĩa wĩkĩte rĩngĩ maũndũ ta ma check off nĩ harĩa rĩngĩ ũrarĩha loan ũrarĩha sacco ũrarĩha rĩngĩ insurance ũrarĩha rĩngĩ KRA ũrarĩhĩrwo SHA. Ici indo cikarega kũrĩhĩrwo ũkerwo mshahara nĩ wacererwo na marĩa maũndũ magũkoniĩ matirĩhĩirwo ũkerwo rĩu no mũhaka wĩbange ũthiĩ ũcarie loan handũ wĩrũgamĩrĩre. Ũkerwo insurance yaku ndĩrĩhĩtwo ndĩraruta wĩra. Ũkerwo sacco yaku ĩna loan bank ĩna loan ndũrĩ warĩha na yet nĩ wĩra ũrarĩhwo mĩshahara nĩguo ĩngĩ nĩ rokecereirwo nayo kecereirwo mbeca ciaku citiratinio cigatwarwo kũrĩa cibaĩte. Tũrakaraga mũno ta banyikazi tũkaĩra aya andũ matwandĩkĩte wĩra marute wĩra ũrĩa ũbaĩte na mbeca cialoketiwa mũndũ nĩ cia mũndũ ti inyuĩ mwanjie gũciruta gũcibangĩra maũndũ mangĩ na icio ti mbeca cianyu ci mbeca cia mũbanyikazi. Ũguo ti wega na nĩkĩo mandagĩtarĩ aingĩ nĩguo abanyikazi aingĩ maratinda makiuga ĩyo enough is enough. Na tũkĩrĩkĩria ndagĩtarĩ Mundia nĩ atĩa ũngĩtara thirikari harĩ maũndũ marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩka harĩ gũtigĩrĩra nĩ yathingata mabataro ma arigitani hamwe na arwaru? Ta ũhoro ũyũ wa kwandĩka mandagĩtarĩ tũrageria kuona kana rĩngĩ central government ĩmatũme mandagĩtarĩ ya thibitarĩ-inĩ icio gũteithĩrĩria kũrĩa kwĩna mandagĩtarĩ manyihĩte namba. Na ũyũ ũhoro ũngĩ wa gũcereria mĩshahara arĩa matarahota kũrĩha mĩshahara in good time megwatagie nĩ National Treasury tamatũmĩire mbeca nĩkĩo maracererwo kũrĩha mĩshahara in good time. Tũrageria kuona government maũndũ ma fixed expenses cia mĩshahara cia andũ no mũhaka cirĩhwo by tarĩki 30 ũtarĩ gwetererithia
autiri gutererithia county imwe ni cirageria guthii ta banki-ini kuoya loans ya kuriha mishahara riu acio ni marageria uhoro ungi ndona national treasury yauga statutory deductions KRA SHA insurance tiretina yo mbere kuma national treasury tari tirakinyeria employers and county government odo amwe makinyerio mbeca matirahota gucibanga cithie kuria cibaite ugo barauga mbeca ciothe cigutirie kwarigeria national treasury cirioka county government gucithie kwi mfanyikazi riu na ni ndikina undu ungitie ucokia mwaro kuri mwena wa studio ni Njetago Jathan Kamau. Asanti, ni ngatho muno Jathan, na ngatho ingi cia mwanya kuri ndagitari Mundia, na ni atucorera mbica ya mathina maria madagitari maragerera. Da imagine ndagitari akiroka hihi gwika mundu surgery na ndagitari ucio niwe wihokeire muoyo waku kana ga procedure gothe kana gukuhe dawa kana ona gukwandikira prescription. Ndagitari ucio ndarihitwo mushara, ndagitari ucio hena runi ararengagwo, ni ararandurwo runi tondu mushara nduri uraingira. Ndagitari ucio deduction ciake cia SHA kana kaveria maiko nayo citire iraneanwo uguo na kana gake kauma gathie thibitari ni karabatarania kuriha mbeca cash tondu kandi yake ndiraruta wira. No imagine ati ndagitari ucio niwe gucoka wihokere muoyo waku kana ugima waku wa mwiri. I think twita bururi ni tugubatara gukorwo twi fair na twi fair na njira ciothe tondu riria wahinyiriria mundu uria urehokera ugima wa mwiri wa raia a bururi ni mani uramuhitiria. Terekere tuigue kuma kuri matura-ini tondu riria motungata mahotomera hari iguru ri undu ucio ni njui ni ukaga ugacoka na guku matura-ini na ni andu aria makoragwo magikuruhana na arwaru na njira ya imwe kwa imwe ona matari marathie thibitari ni community health promoters, na ni gwenda tuigue kuma kuri umwe wao na nigetha tumenye kiundu giki kimahutitie na njira iriku. Tukunyitanira na mwandiki witũ Wainaina wa Kamũkwa agitunyitithania na umwe wa maobitha aria makoretwo magitungata muingi matura-ini. Ngatho cia mwanya muno Fidelis Wang'ang'a ni matogwo watariria ndire itura-ini ria Kawangware guku ni ndaguriti ya Rugongo county ya Nairobi, na kuria ndirakorwo ngiraniria na heani otungata wa urigitani kana arigitani a matura-ini ni otetaga CHP makorwo magitutariria hihi ni matungarite na thina toyo kana thina uria gumeire mathibitari maya thiini wa matura. No githii muthikiriria Wainaina FM no tire witagwo atia imwe kwa imwe turike ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Hamaretwa ni Mimi Wangui wa Kamera de CHP Riruta Hospital mwena wa Kawangware. Ni ngatho hihi no tutaririe ni gukoretwo kuri na ithutukano ici cia igomeire muno mathibitari ma rifaro kuria arwaru mataramukira motungata mogima wa mwiri uria kwagiriire. Hihi thina uyu ni wonekanite matura-ini? On behalf ya Kawangware hindi iria mbeca cingiaga ri mathina maria tungiona ni maingi tondu me facility itu thaici ina nginya clinics cia pressure, diabetes na docio marilai na medication iria marona kuma thibitari. Majority ti andu mena mbia cingihota gwika atia kumateithia. Riu nona riu hindi iria andu acio mekwaga ndawa ta icio ta mama cia pressure cia diabetes irakorwo ni thina he arwaru acio. Riu ti wega thibitari cikiaga finances tondu arwaru ni makoragwo magicafa muno. Hihi uri hau no tutaririe ni kuri na andu maraga guthie kwamukira urigitani thibitari-ini kurumirira uingi wa arwaru kana ona hamwe gukorwo na raini ndaihu na hihi kwa ihinda iraihu kwamukira motungata mogima wa mwiri? Most of the time maundu ta macio mangiambia ku happen ukoraga riu andu ni marega kwambia riu kwamba guthie thibitari. Riu ugakorwo na so many defaulters. Riu ugakorwo defaulters ni kuga atiriri ugakora mundu uranyua ndawa cia pressure ni agakuingira thibitari, mundu uranyua ndawa cia diabetes ni agakuingira thibitari. Riu nona riu ucio mundu riu kwanza riu ena critical stage ira riu wewe CH ugithii kurora data yaku gana andu a area yaku ni maingiraga thibitari ukerwo matiukaga. Riu ukambia tena riu gucoka na mucii guthii kumariria nigetha macoke thibitari. Twina cha uri witu etagwo Madam Lilian ucio na niwo tumenyaga anytime tungimuhurira thimu nieguka na tuteithiririe ona igikorwo ni utuku wa gatagati. Ndu tukoragwo tena tukiwaki na Madam witu Chief Madam Olive ucio nake ni akoragwo hakuhi muno na ithuĩ. Anytime tungimahurira thimu
nĩ mokaga na magũtũteithĩrĩria harĩa tũremereirwo. Kĩrĩkĩrĩa nĩ tondũ wa mahinda tũtarĩrie nĩ ũteithio ũrĩkũ arigitani aya a matũra-inĩ kana CHP mũngĩenda kũheo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakorwo kana mabata manyu nĩ makorwo makĩrorwo wega kũnyihanyihia kamwanya karĩa karĩ ho ga gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya ũrĩa ũrĩ harĩa matũra-inĩ kana gĩcagi-inĩ nĩ amũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? CHPs no tugire kĩrĩa tũngĩenda mũno gĩko nĩ kũrĩhagwo on time. Stipend ĩrĩa twaheirwo nini tũgatũmagĩrwo on time tondũ thaingĩ nĩ ikaraga mũno, na tena no nyende tuta CHP ona ithuĩ makamenyaga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ we are patients ota patients arĩa tũtwaraga kũu thibitarĩ, ona ithuĩ tũgakoragwo tũkĩrorwo mũno mwena-inĩ wa afya ta SHA itũ ũguo tũrĩa rigitani ti ndĩhe nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nona no ithuĩ bado tũrerĩhĩra na bado tũrĩ ona mahitaji ta andũ arĩa angĩ, twĩna ciana tũrathomithia, twĩna nyũmba tũrarĩha. Koguo na ithuĩ no twende thirikari ĩtũ-consider makĩria yoguo ĩkĩte at the moment. Nĩ ngatho Otogo wa Kĩgwa Fidelis Wang'ang'a ũcio nĩ abitha ũrigitani matũra-inĩ agĩtarĩria ũrĩa marakorwo makĩng'ethania na mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria maũndũ marĩa mangĩenda abitha aya makorwo makĩrorwo namo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩnyihia mĩanya ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩyumĩria harĩ ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio na niĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kawangware. Ĩno nĩ Ndagũrĩti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti ngatho mũno Kamũkwa, mwĩna njathani na hatirĩ ũndũ nguongerera, nĩ twaigua mothe na ũrĩa hihi tũngĩtirihana kuga nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ twĩ ta bũrũri tũngĩkinyanĩria kĩoneki gĩa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe na njĩra ya raithi ũrĩa ũĩkaine ta UHC thibitarĩ citũ cindwaru, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ nĩ ikũrigitwo. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.